Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna gĩtũmi kĩiganu kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũrarania na ithuĩ na gũtwarahũra na gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, ona gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ aratwĩra twĩ wĩra wa moko make, na ndangĩtĩkĩra wĩra wa moko make ũtuĩke wa kũhukio nĩ mĩrimũ ona kana nĩ ikuũ. Kiugo tũgacokeria Ngai ngatho, tũkauga nĩ mwagĩrĩru nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya mwerũ, mũthenya tũtarĩ twawona, mũthenya tũtarĩ twatinda, no agatũkinyanĩria ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩkĩo twĩ haha kũmwĩra nĩ wega na nĩ agĩrĩire. Nĩ tũkwanjĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atwĩhokeire, mahoya ma rũcinĩ, na tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ wiki ĩyo ng'ima, ona gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. We mwĩroreri witũ, we wĩ gũkuhĩ, ona we wĩ kũraihu, ona we wĩ nja cia bũrũri, ona we rĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai arokũrathima tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, nĩ tondũ atwĩrĩte nĩ atĩĩte kiugo gĩake ona gũkĩra ũrĩa atĩĩte rĩtwa rĩake. Kiugo gĩake tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ na twĩragwo kĩerũhaga o rũcinĩ. No ũkorwo wanakĩigua, no Ngai kũringana na ũrĩa gũtũbangĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo nĩguo ekwendaga we mũthikĩrĩria witũ wĩigue, ona we mwĩroreri witũ wĩigue. Kiugo nĩ twakũhoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twarane na ithuĩ, we wĩ YouTube, Ngai arokũrathima, we ũratũrorera TV-inĩ, Ngai arokũrathima, na macio mothe Ngai akorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa rũcinĩ, na nĩkĩo atwarahũra na atwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũtungate na twambararie rĩtwa rĩake. Kiugo tũgũthiĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ na Ngai arotwĩka wa kũmũrathima. Tũkũina rwĩmbo nĩgetha tũhingũre ũtungata ũyũ nĩ tondũ atũraga rwĩmbo na irio ciake. Tũkũina rwĩmbo. Ngai Baba njĩtĩka ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ
na mĩĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ cia mĩtuangire, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, wanjoire ndĩ muohe na mĩĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ cia mĩtuangire, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa gũkĩra mweri, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori, ũhoti-inĩ waku na ũthamaki, na ũhoreri na tha, na ũtugi na kũhonokania imoko-inĩ maku, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori, matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suraimani Jehova we mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori, Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri atumia anake na airĩtu na ciana, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ
tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe The Baba, gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. mathĩna ma andũ arĩa meng'endo-inĩ Ndoine na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. kũhurunja Baba We nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. tũhonokie Baba Gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. marakara tiga Tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩtũhu mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe Tũrĩ o tĩri, ririkana Baba, watũtumbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. hĩndĩ ya mathĩna Tiga Baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Ũguo nĩguo tauga Baba, tiga kũrora na kũngĩ, tuĩka gũtũrora na ritho rĩaku rĩa tha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrauga nĩ thengiũ Baba nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokere rũcinĩ rũtheru Mwathani, mũthenya ũtarĩ twaũtinda, mũthenya ũtarĩ twawona Baba, no nĩ thengiũ tondũ nĩ ũrekete tuone rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagĩcokia ngatho cia mwanya na nĩ gũtwehereria nduma Baba wa matu-inĩ, yuma nduma no nĩ ũtũreheire ũtheru waku Baba witũ wa igũrũ. Nĩkĩo tũrakũra ndũkarore na kũngĩ, no twĩka gũtũrora rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ twĩ ciana ciaku na nĩ ũtwĩte tũtingĩkũhoya mũgate ũtũhe iga Baba witũ wa igũrũ. Tũragĩkwĩra ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku Mwathani, ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Ũratũria nĩ gũtũtambũrũkĩria guoko gwaku ũrĩ o kũu Zayuni kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, nĩ tondũ Zayuni no ĩraiguire ruo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tũraciarirwo gũkũ thĩ no kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Nĩkĩo twakũra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgatũtiganĩrie kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, ũrĩa ũkwenda tũgũtungate nĩguo tũgũtungata Baba witũ wa igũrũ Mwathani. Nĩkĩo twakũhoya Mwathani ũtũrathime Mwathani na ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũthiĩ na mbere kuonekana, ũreke ithuĩ tũtuĩke a kwaga kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Reke ũtungata ũtũ tũrahunjia thĩ ng'ima kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, harĩa ũkũgwa Baba ũtuĩke gũkorwo wa gwatĩrĩra
tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tũrakwĩhokera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ũyũ nĩ mweri mwerũ na nĩ mweri wa kĩrathimo Baba witũ wĩ igũrũ. Tũrahoya Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ Monday ya mweri wa ĩtandatũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũkwambĩrĩria na hinya waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũkwambĩrĩria na ũtugi waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũmenyete atĩ mahoya ma rũcinĩ ma mũthenya wa Monday ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda me mothe Ngai. We nĩwe ũrĩtũtongoragia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrakwĩhokera mũthenya wothe wa Monday Baba ũkoragwo hamwe na ithuĩ Ngai. Tũgĩgũtungata we ũkonekana ithuĩ tũgatuĩka kwaga Mwathani. Makĩria mothe tũragĩtia wendani na ndũgũ ĩrĩa mũrarĩ na Ibrahimu Jehova wa matu-inĩ. Atĩ ũramwĩhokeire mwana nginya ũkũrũ-inĩ wake kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ona ithuĩ nĩ tũrakũhoya Mwathani tũrenda gũkuona rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩthiĩ na mbere gũtũtungata na gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ Baba witũ wa igũrũ. Nĩkĩo tũrakũhoya Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩkĩo tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Tũracokia ngatho Mwathani nĩ tondũ Baba ndũrĩkĩtie na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ ũtũkomire mĩrimũ ya mĩmitũko ũtukũ ũcio Mwathani. Mĩguĩ yothe ĩngĩkwerekeirio na kũrĩ ithuĩ Baba nĩ ũtuĩkĩte kũmĩthatĩria moko-inĩ marĩa mangĩanjia gũtwerekeria Mwathani. Nĩ thengiũ tondũ ũraranĩtie na ithuĩ Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũgatwehereria nduma na ũgatũrehera ũtheri Mwathani. Twakĩhoya ũtheri waku Mwathani ũtuĩke wa kuonekana na mahoya-inĩ maya Jehova wa matu-inĩ. Tũngĩhoera arwaru Mwathani matuĩke a kũhona Mwathani. Tũngĩhunjia kiugo gĩa kũhora ũreke kĩohore andũ aku Mwathani. Tũngĩhunjia kiugo Ngai Mwathani gĩa kũrathimwo reke andũ aku marathimĩke Baba. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Twagĩkũhoya Mwathani ndũgatũtiganĩrie tũtambũrũkĩrie guoko gwaku Mũrungu mwega. Tũrora na ritho rĩaku rĩatha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ o ciana ciaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Na tũrahoya Mwathani kũrekwo mũciĩ wa matu-inĩ na gũkũ thĩ ũkorwo nĩguo kũrekwo Mwathani. Nĩ tondũ Baba wĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũtongorie no tũrĩithie Ngai Mwathani na kũrĩa kwĩ nyeki nduru Baba wa matu-inĩ. Tũngĩcemwo nĩ Saitani Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmũkũma Mũrungu mwega. Nĩgetha ũtungata waku ũthiĩ na mbere na ũtuĩke wa kuonekana Mwathani. Ona ũndũ wothe ũngĩenda gũcokia ũtungata ũyũ na thutha Baba wa matu-inĩ. Nĩguo tuoka kĩnyume naguo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ithuĩ tũkiuga Baba wĩ hamwe na ithuĩ na ũtungata ũyũ Mũrungu mwega. Nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Gĩtũtongorie Mwathani. Korwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Gũtirĩ tũngĩhota kuga tũtarĩ nawe Baba wa matu-inĩ. Ona tũtingĩhota kũhunjia kiugo gĩkĩ tũtarĩ hamwe nawe Baba wa matu-inĩ. Nĩkĩo twagũkaribisha thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Baba wa matu-inĩ. Nĩ tondũ wĩ mwambĩrĩria wa ũtungata ũyũ Baba. Na no ũĩ kĩrĩkĩrĩro gĩa ũtungata ũyũ Baba witũ wĩ igũrũ. Nĩkĩo tũrakũhoya ũtwarane na ithuĩ Mwathani. Ona ũrathimie rũrĩrĩ itũ Mwathani Jehova wa matu-inĩ. Kũrĩ marorera TV-inĩ Mũrungu mwega Ngai. Kũrĩ marorera Ngai Mwathani YouTube Mwathani. Baba twamaiga guoko-inĩ gwaku Mwathani. Ũtuĩke wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmonekanĩra Mwathani. O harĩa hothe mũndũ arĩ Mũrungu mwega Ngai. Kana arathikĩrĩria through earphone kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya Mwathani ũtuĩke kũmũrathima na ũtuĩke kũmuonekanĩra. Ũndũ ũrĩa wothe erirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Kũhetũkĩra mahoya ma rũcinĩ ma Monday Mũrungu mwega Ngai. Baba ũratuĩka kũmuonekania na ũtuĩke kũmũrathima Baba witũ igũrũ. Nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Nĩ tondũ Baba wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Rwĩmbo tũgũkũinĩra Mũrungu mwega Ngai. Reke rũtuĩke Ngai rwa gũkũgocithia Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tuonekanire tũtirĩre gĩthithi gĩaku Baba. No ũtuĩke gũkorwo ũgĩthiĩ mbere itũ Baba. Nĩgetha Baba ũtungata ũyũ ũtuĩke wa kuonekana tũtuĩke a kwaga. Na Jesũ Mwathani tũhana twacokia ngatho. Amen. Tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩrĩo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩno, ciothe no athithino. Johana hunjirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno.
Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe no thithino. Jesu athaithire Ngai Thithino ĩgĩitĩka, matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe no thithino. Atũmwo moranirie Mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesu akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wendo tuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe no thithino. Wamenwo na wacambio na waigĩrĩrwo igenyo, ririkanaga wega, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe no thithino. Rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha, ririkanaga wega, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe no thithino. Wamenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo, ririkanaga wega, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe na thithino. Rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha, ririkanaga wega, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe na thithino. Jehova unjirie ena mũkwa Joelo, irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe no thithino. Jesu athaithire Ngai thithino ĩgĩitĩka, matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe no thithino. Atũmwo moranirie Mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesu akĩmonereria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe no thithino. Wendo tuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arionaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wamenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo, ririkanaga wega, kĩheo nĩ muoyo,
iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Rũgendo rwaneneha na thĩna waingĩha, ndirikanaga wega kĩheo nĩ muoyo. Iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Amen, amen. Mũroreri witũ, no tũthiĩte wega. Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ. Ũthiĩ na mbere gũtwĩrorera, ũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria, na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Gĩthome kiugo raini haha, nĩgetha tũigue kiugo, nĩgetha mwĩharia wa kiugo ebange, nĩgetha tũigue kiugo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Kĩ Isaia 66 kwanjĩrĩria hau igĩrĩ, no mũraini ũcio ngũthoma. Kĩrauga atĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio-rĩ, indo icio ciothe cithondeketwo nĩ guoko gwakwa, nĩkĩo ciagĩire igagĩtũũra o kũu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na rĩrĩ, mũndũ ũyũ nowe ngũiguĩra tha, o we ũrĩa ũikaraga enyihĩtie na akagĩa na ngoro iherete, na akainainio ngoro, akerutanĩria nĩ gũtĩĩa ũhoro wakwa. Mwathani agocwo. Na rĩrĩ, mũndũ ũyũ nowe ngũiguĩra tha. Mwathani agocwo. Tuĩka rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthenya nĩwe kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. We mũtwĩroreri, we ũtũthikĩrĩirie, Ngai akũiguĩre tha atĩ harĩa hothe gũtinda mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aragũtambũrũkĩria guoko gwake. Nĩ tondũ auga mũndũ ũyũ nĩwe ngũiguĩra tha. Gĩtuĩke rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no ũraiguĩrwo tha. Kiugo Ngai wa muoyo akũrathime, we ũtwĩroreire, twahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai akũiguĩre tha. Ũndũ ũrĩa ũbatarĩte nĩguo, Ngai akũiguĩre tha na atuĩke wa gũkũhingĩria ũndũ ũcio. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime. Rĩrĩa tũingĩre kiugo-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Kiugo Madam Monica nĩagũtũhe kiugo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũĩ kiugo nĩkĩrathimaga, kiugo nĩkĩohoraga, ona kiugo nĩkĩrutaga mũndũ ũkombo-inĩ. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, o harĩa ũrĩ, menya kĩahota gũkũhonokia na gũkũhatũra harĩa ũngĩkorwo ũhatĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo mũtũrori witũ, kiugo gĩatwĩra Ngai akũiguĩre tha. Atũiguĩre tha ithuĩ twĩ haha, onawe wĩ hau ũrĩ, Ngai atuĩke wa gũkũiguĩra tha. Ũndũ wothe ũhoete Ngai mweri-inĩ ũyũ, Ngai reke atuĩke wa gũkũiguĩra tha na atuĩke wa gũkũhingĩria. Nĩ mweri wa kũhoera arĩa arwaru. Ũngĩkorwo hau wĩ mũrwaru, Ngai akũiguĩre tha ũtuĩke wa kũhona. Nĩ mweri wa kĩrathimo. Ngai harĩa arĩ, o ũndũ ũrĩa wothe ũrahoya, Ngai akũiguĩre tha na atuĩke wa gũkũhingĩria. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime. Tũkaribishe Teacher Monica nĩgetha atũingĩrie ũtungata-inĩ wa kiugo, na Ngai wa muoyo akũrathime. Ke Mama wa Rogers ahoere mũtungatĩri nĩgetha atũhe kiugo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai mwene tha, mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Rũcinĩ rwega nĩ twainamia mothiũ maitũ mbere yaku, tũtarĩ iriga harĩ we. Tũgĩgũcũthĩrĩria, maitho maitũ macũthĩrĩirie na kũu igũrũ. Thengiũ nĩ tondũ atwĩra mũndũ ũyũ nowe ngũiguĩra tha, nĩ ũrĩa ũikaraga enyihĩtie na ngoro eherete. Tũkĩte tũherete mahĩtia na mawaganu maitũ marĩa matwaranaga hamwe na ithuĩ,
no nĩ twamahera mũthĩnjĩri ũrĩ tha kuona ũrĩa mũũru acangacangaga ta mũrũthi agĩcaria wa gũtambura. Thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri mũnene ũtũgitĩire naguo, thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri mũnene, nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa tũrorete gũkira ki mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha mũgambo waku tũwĩigue ũrĩa ũkwenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Watũkania nĩ tũgũkanĩka, watũruta nĩ tũkũrutĩka ũrĩa ũkwenda na ithuĩ kana ithuĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Johana Gĩthama kĩa Patimo ndarĩ na ũndũ ũngĩ aretereire tiga o we wĩke nake ta ũrĩa ũkwenda. Ona ithuĩ twĩ haha tũkirĩte ki nĩgetha warie na ithuĩ ta ũrĩa ũkwenda. Ngai wakwa na mwathani wakwa reke mũgambo wake mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũiguo handũ hothe mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩ handũ yarũma, nĩgetha Ngai witũ tũigue ũrĩa ũkwenda. Tũrerwo nĩ mweri wa kwamũkĩra ũhonio mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ngai wakwa na mwathani wakwa, arĩa arwaru mathikĩrĩria kiugo gĩkĩ mahone, arĩa monjete mathikĩrĩria kiugo gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha macokererwo nĩ hinya wao, arĩa morĩtwo nĩ hinya wa ngoro mũthĩnjĩri ũrĩ tha gĩtuĩke gĩa kũmomĩrĩria. Nĩkĩo nĩ tuoka harĩ we Baba tũtegũtegeire matũ twarĩte hĩ cia ngoro mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha ũtwĩkĩrĩre kĩrĩa ũkuona gĩtwagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Weka ũguo ngumo ũgociriri na gĩtĩo nĩ ciaku, nĩ twakĩrekereria harĩ we tũmenyete nĩ waigua na nĩ ũkũhingia. Kũrũaga caitani mũũru ũrĩa ũkaga gũthagathagia andũ rĩrĩa mathikĩrĩirie kiugo gĩaku, nĩwe twagithie hinya ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Twategereria matũ maitũ na kũrĩ we, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahona twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Jesu Kristo anenehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Monica wa Maitha wa Mũhĩa na nĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai niwe ũrathamakĩra ngoro yakwa, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai atũhete nĩgetha tũkenerere na nĩgetha tũkorwo tukĩrũgama ta wendi wake. Ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai na ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa matunda ma Roho Mũtheru, na tũteithĩtio nĩ Ngai. We mwĩroreri witũ, nĩ ndĩrakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ tũraigire atĩ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩngĩtũria mũndũ muoyo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ arakorirwo harĩa akĩgerio nĩ Saitani, araigire atĩ man shall not live by bread alone but by every word that proceed from the mouth of the Lord. Atĩ mũndũ ndangĩtũrio nĩ mũgate, no angĩtũrio tu nĩ kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kanua-inĩ ka Ngai. Jesũ anenehe. Koguo nĩ wega tũigue ũrĩa Ngai ekuga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni na tũgakwĩra karibu sana nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma ũmũthĩ ũhoro wa matunda ma Roho Mũtheru, na tũgũthoma kuma Galatians na gũthoma ona Gĩthũngũ, na no he mũndũ gũtũteithia na Gĩkũyũ. Tũkũthoma kuma wa Galatia, na Gĩkũyũ nĩ wa Galatia 5 kuanzia hapo 22. Galatians 5 starting from verse 22, kana Agalatia 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 22, na nĩ ũhoro wa matunda ma Roho Mũtheru. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ ena Roho wa Ngai, he matunda marĩa mabatiĩ kuonekana thĩinĩ wake, kana he ũrĩa abatiĩ gũikara. Jesũ anenehe. He kĩrĩa gĩbatiĩ kuonekana, nĩ tondũ ona mũtĩ tũmenyaga na maciaro maguo. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo nĩ mũcungwa tũkona nĩ waciara macungwa, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkora mũcungwa ũciarĩte maembe. Jesũ anenehe. Koguo o mũtĩ ũciaraga kũringana na kĩrĩa, yani o mũtĩ ũciaraga matunda maguo kũringana nĩ mũtĩ ũrĩkũ. Jesũ anenehe. Koguo ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna Roho wa Ngai, he matunda marĩa mabatiĩ kuonekana thĩinĩ witũ, kana he kĩrĩa gĩbatiĩ kuonekana gĩgĩciarĩka thĩinĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Na hau kwambia 22, Galatia 5 kuanzia 22 iraiga atĩrĩrĩ, but the fruits of the Spirit is love, joy,
peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni matunda makorwo me matunda kenda ati na mamu matunda ma roho ni mariku turambiriria na wendo. Bwana Yesu asifiwe. Ati wendo ni ryo itunda riria ria mbere thiini wa matunda ma roho. Na maandiko maigaga ona ungikorwo yani ona ungikorwo ugika maundu mega atia na nduri na wendo thiini waku ndungikorwo gikenia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kuguo ni wega ugika maundu mothe ta wiyuragia atiriri niki gigutongoretie thiini waku. Jesu anenehe. Ni wendo gutongoretie ukiaria ri ni wendo tondu he hindi twaragio kimenyaga biu ni fitina winayo thiini waku kana ni uru kana ni bara urenda kwarahura. Jesu anenehe. Kuguo hindi ciothe ukiaria ri no gika undu wothe ri ta wiyuragie ni wendo udongoretie. Bwana Yesu asifiwe. Na ria keri itunda ria roho mutheru makoragwo me matunda kenda niguo twaiga ati ria keri ni joy. Bwana Yesu asifiwe. Ati joy ni gikeno na gikuyu na mundu wina roho mutheru ni afati gukorwo ena gikeno thiini wake. Bwana Yesu asifiwe. Mundu wina roho mutheru ni afati kuonekana ena thayo thiini wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu he maandiko me thiini wa Afilipi 4:4 Paulo areririe andu ati rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Kana ikaragai mukenete ona ringi ngumwira muikare mukenete. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho wa Ngai uguteithagia. Ndukenaga ati tondu ati gutiri undu uragerera muritu no ukenaga tondu yani roho wa Ngai niwe uguteithagia gukena. Bwana Yesu asifiwe. Ti ati ni maundu mothe megukorwo magiikara gutari na thina no ni tugukorwo twina gikeno kiria kiumanaga na roho wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Muini araigire ati ikaragai mukenete ona ringi kenagai Mwathani akiria guka kenagai hingo ciothe ikaragai mukenete ona ringi kenagai Mwathani akiria guka kenagai hingo ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Ati gukena guikara ukenete na ni he undu mwe njui ati gukena niwe utua matua ma gukena kana kurakara. Jesu anenehe. Ni tondu ona no ukorwo ni thiururukiirio ni andu mataragukenia na andu hindi ciothe maraikara magigwikaga uru no we niwe utuaga matua ukaiga ndikurora mauru mao ni ngugitira ngoro yakwa na ndigwitikira uru uingire thiini wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ni gukoragwo na andu mithemba iri. He mundu ungiuka arumwo arore mundu amuruma amurore na aigue tu amuiguira tha na he mundu ungiuka arumwo nake amue nake kurua kana onake gucokia na irumi. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega ni tondu ni akoragwo atuhete will kana ni akoragwo atuteithitie ni ithu tutua matua ti saitani ututuagira matua. Bwana Yesu asifiwe. Ona ti Ngai ututuagira matua ni ithu tutuaga matua kana ni tugwitikira gukena kana ni tugwitikira kurakara. Jesu anenehe. He itunda ringi ria roho riretwo peace na gikuyu ni thayo tiguo na gikuyu ni thayo. Bwana Yesu asifiwe. Thayo niguo nikio kindu kia goro muno na wina thayo ni uhota gutua matua mega. Wina thayo ni ukuhota gukena. Wina thayo utari na thayo ndungihota gukena ona ndungihota kwenda mundu uri ungi. Utari na thayo uiguaga wina bunjo thiini waku uiguaga wina uru thiini waku ona utari na thayo ndungihota gucokia icokia riria riragwo thiini wa thimo icokia ihoreru. Bwana Yesu asifiwe. Ndiu kana ni uri wathi kwariria mundu ona nduma na uru akagoromoka ukona mundu ucio ena undu thiini wake utari mwega. Bwana Yesu asifiwe. Mundu ucio kindu gikoragwo kina thina wake ni thayo
ni ngoro ĩyo ndĩkoragwo ĩna thayũ, kuguo ona ena ũru mũingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hena itunda rĩngĩ nĩtũkũrĩthoma na Gĩkũyũ rĩretwo forbearance. Na Gĩkũyũ nĩ gũkirĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Gũkirĩrĩria na ndũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ gũkirĩrĩria hatarĩ ũndũ ũrakirĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Kuguo hena ũndũ ũrakũgia no ũkahota gũkirĩrĩria. Hena mũndũ ũragwĩka ũru no ũkahota kũmũkirĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩyo patience. Jesu anenehe. Patience nĩ ũhotaga gweterera. Nĩ hotaga gweterera niĩ. Nderwo ũndũ nĩ Ngai njeterere rĩ, nĩ hotaga gweterera. Ndahoera ũndũ hĩndĩ ĩrĩa wahoya rĩ, nĩ ũhotaga gũikara wetereire Ngai. Kana wĩkoraga nĩ ũthagathagire, nĩ ũthire, nĩ ũcaririe ũteithio kũndũ kũngĩ. Jesu anenehe. Andũ aya wonaga magĩcaria ũteithio kwa ago na nĩ andũ ahonoku, kana mathiaga tũnyũmba twa mahoya na kũu we tũnyũmba tũtaramenyeka ũhoro wa tuo. Maita maingĩ nĩ gweterera matakoragwo metereire. Nĩ makoragwo mamenyithĩtie Ngai no makaremwo nĩ gweterera, makaremwo nĩ gũikara metereire kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ he hĩndĩ Ngai angĩkwĩra harĩa mũgũcemania nawe ũthiĩ gũikare ho ũigue ta ũtũrire mũno. Bwana Yesu asifiwe. No thagathage na ũigue gũthiĩ gũcaria ũteithio kũndũ kũngĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrahoera ngoro yakwa na ngahoera ngoro yaku mwĩroreri atĩ Ngai atũhe gũkirĩrĩria thĩinĩ wa na gweterera. Bwana Yesu asifiwe. Atũhe gweterera thĩinĩ witũ nĩ tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ ciama na Ngai ti ta mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũgĩe na kũmweterera, nĩ tũgĩe na gweterera na thĩinĩ witũ tũtikagage. Nĩtũgũthiĩ na mbere tũrathoma kuma Agalatia 5 kwĩ ũrĩa wa to join. Tũrathoma kuma Agalatia 5 hau 22 kana kwa mũharika 22 na tũrathoma ũhoro wa matunda ma Roho Mũtheru. Na rĩu twari ũhoro wa forbearance kana patience. Rĩu tũkinyĩte kindness. Bwana Yesu asifiwe. Na Gĩkũyũ ũrĩa ũratũthomera na Gĩkũyũ kindness na gũtugana. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro wa gũtugana. Maita maingĩ a Kristiano tũtituganaga na tũtirĩ atugani. No maandĩko maigaga guoko kũrĩa kũrathimagwo nĩ guoko kũrĩa gũtambũrũkaga mũno. Ti guoko kũrĩa gũtambũrũkaga kuoya, no nĩ guoko kũrĩa gũtambũrũkaga negetha kũrathimane. Jesu anenehe. Nĩ wega kwĩruta kũheana. Nĩ wega ta rĩu nĩ ũkoraga he mũndũ ena nguo cia mũnyihĩire kana nguo cianyihĩire mwana, no mũndũ ũcio aigĩte ũguo etereire atĩ hĩndĩ ĩrĩa akagĩa kana kangĩ nĩguo agagekĩra nguo icio. Nĩ wega kũmenya na hĩndĩ ĩyo nĩoĩ hena mũndũ hinyĩrĩrĩkĩte handũ no ndangĩhota kũmũteithia. Jesu anenehe. Nĩ wega thĩinĩ witũ tũgĩe na kũheana kana tũgĩe na kindness, gũtugana, tũtugie arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ kũrĩ andũ me njera nĩ mabataraga gũthiĩ kũrorwo. Nĩ kũrĩ andũ me children's home, ciana cibataraga gũthiĩ kũrorwo. Ona nĩ kũrĩ andũ marwarĩte na me icagi-inĩ citũ na nĩ tũĩ na tũtirĩ twathiĩ kũmarora. Jesu anenehe. Kwenda gũ challenge o mũndũ ona niĩ ho tũgĩe na ũhoro wa gũtugana, tũgĩe na ũhoro wa kwendana, tũgĩe na ũhoro wa thayũ thĩinĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Tuthiĩ na mbere tukinyĩtie gũtugana. Nĩ twari ũhoro wa wendo, nĩ twari ũhoro wa gĩkeno, nĩ twari ũhoro wa thayũ, nĩ twari ũhoro wa forbearance kana patience, nĩ twari ũhoro wa gũtugana na rĩu twĩ thĩinĩ wa goodness. Goodness nĩyo na gwĩkana wega. Gwĩkana wega, yani mũndũ tu wĩna wega thĩinĩ wake. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũkoragwo na wega thĩinĩ waku. Thĩinĩ waku nĩkĩ gĩtũraga kuo. Bwana Yesu asifiwe. No ũmenyaga kĩrĩa gĩtũraga thĩinĩ wa mũndũ wa mwarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ he mũndũ ũngĩona akoretwo mwega mũno ũkĩmũrora,
mundu mwega, mundu smart, ona mundu mwega akirorwo. No mundu ucio hindi ria hingura kanua niguo menyaga mundu ucio ni wa muthemba uriku, niguo menyaga kiria gi thiini wake. Jesu anenehe. Ni tondu mundu ucio ugakora icokia riake ritire na thayo, ni mundu wina bunjo, ona ringi ni kaundu kwendaga kumwira no urie gucokia agacokia agoromokete na thiini wake gutire thayo. Thiini witu turi andu a Ngai ri ni tukoragwo na wega, ni kuri ka wega gaturaga thiini witu. Bwana Yesu asifiwe. He mundu werire Ngai ririkana ka wega, he mahoya, ona ni andu aingi muno tuhoyaga uguo hindi ria tuhinyiririkite, ukera Ngai atiriri ririkana ka wega ndaneka. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai ni mwihokeku ni aririkanaga. Ni tukuona hindi ria Hezekia hoire uguo Ngai ni amuririkanire na akimwongerera miaka. No riu ithuiri ni undu uriku tungirugamia mbere ya Ngai, ni wega uriku tungirugamia mbere ya Ngai tumwire atiriri ririkana wega uyu. Bwana Yesu asifiwe. Ririkana wega ndekire hindi na. Bwana Yesu asifiwe. Reke tuthiege tugikaga wega, ni tondu ona hindi ria Jesu arari guku thi arathiaga agikaga wega, akora arwaru akamahonia, akora andu mathinekanite akamokiria. Bwana Yesu asifiwe. Na gutire mundu athire agikaga uru. Reke turi andu a Ngai twirute guthia tugikaga wega, tuihuritwo ni thayo, tutongoretio ni gikeno, tutongoretio ni wendani thiini witu. Bwana Yesu asifiwe. Tuthie na mbere tukinyite he goodness, riu twi faithfulness, na Gikuyu iramita atia na kwihokeka. Kwihokeka. Bwana Yesu asifiwe. Faithfulness, kwihokeka. Wewe mwihokeku, nie ndi mwihokeku. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu towe tu ndirahunjiria, ona ni ndirehunjiria, na ona ni ndireyuria ciuria, ngeyuria atiriri ndi mwihokeku nginya ha. Tokorwo ni tondu andu aingi tugaga o no twikaga ungi. Bwana Yesu asifiwe. Uria ugaga niguo wikaga, uguo hunjagia niguo wikaga. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu kuhunjia na gwika ni maundu meri matiganite, no kiugo kia Ngai ni kiritu muno kuhingia na ni kihuthu muno kuga. Bwana Yesu asifiwe. Utateithitio ni roho wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ni wihokekaga, ni wihokekaga na icunje cia 10, ni wihokekaga na maruta maku, ni wihokekaga na ciugo ciaku. Waiga gwika u niguo wikaga, waiga ni gutungata Ngai ni utungataga. Bwana Yesu asifiwe. Waiga kirikaniro na Ngai ni uhingagia. Wi mwihokeku, ndi mwihokeku nie. Bwana Yesu asifiwe. Nie Monica ndi mwihokeku, ingirorwo maitho-ini ma Ngai ri no witwo mwihokeku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwihokeka ni so broad, kana ni kiugo kiarie muno, no thiini wakwa ni kuri kwihokeka. Thiini wa utungata wakwa ni kuri kwihokeka. Uria nderirwo njike niguo njikaga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hena itunda ringi tukinyite hau ha faithfulness, twambiriirie na love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, ritu gentleness. Bwana Yesu asifiwe. Gentleness na Gikuyu iramita atia? Kuhorera. Wow, kuhorera. Bwana Yesu asifiwe. Jesu hindi ria arari guku thi niwe wari example njega muno ya kuhorera, ni tondu ona maandiko mamwitaga gaturume ka Ngai. Bwana Yesu asifiwe. He is the Lamb of God. Yani kuhorera tu, thiini wake gutiari mbara. Bwana Yesu asifiwe. No akristiano aingi tutire kuhorera thiini witu. Tungihutio tukoragwo ni ta tuigite karurigi, mundu agakinye uguo turwe nake. Bwana Yesu asifiwe. We uhorerete nginya ha? Na okorwo nduri na kuhorera thiini waku, umenye ni itunda ria Roho Mutheru. He itunda ria Roho Mutheru ritari thiini waku. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai ni agenagia ni tondu matunda maya mothe gutire itunda atangituhe. Okorwo ni kuhorera gutari thiini wakwa, ingihoya Ngai eno hoti ucio wa kuhe kuhorera. Bwana Yesu asifiwe. Ni maita maigana uruaga, ni maita maigana ucokagia na uru, ni maita maigana thiini waku gutakoragwo na kuhorera. Jesu anenehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuhorera
ta Jesu Kristo. Jesu Kristo arĩ na hinya wa hĩndĩ ĩyo ombagwo na hĩndĩ ĩyo ambagwo mũtharabai-inĩ, hĩndĩ ĩyo arumagwo na hĩndĩ ĩyo anyũrũragio, nĩ angĩahotire kwĩrũĩrĩra, nĩ angĩahotire kũruma andũ acio, ona nĩ angĩarekereirie kiugo kĩmwe tu, andũ acio magwo. Bwana Yesu asifiwe. No ahoreririe ũguo, akĩambwo, agĩkwo maũndũ moru, agĩkundio thiki, yani na arĩ na hinya ũcio. Bwana Yesu asifiwe. He hĩndĩ ĩmwe mũtumia, he ngerekano ĩheanagwo atĩ mũtumia ũmwe akĩrumwo nĩ ũngĩ, mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara akĩmũruma, nake akĩigua rĩu nĩ arakara biũ, nĩ bara ya rami, mũkĩra ũrĩa ũngĩ akĩrumwo, akĩigua ndingĩũmĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Akĩigua rĩu ũyũ nĩ arahĩtĩria, erire mũtumia ũcio akĩmwĩra, kuma ũmũthĩ nĩ ũkũmenya atĩ kũhonoka ti gũkĩga. Bwana Yesu asifiwe. Agĩkĩra bara rĩu athiaga nĩgetha akĩmuonie kũhonoka ti gũkĩga. Bwana Yesu asifiwe. Agĩkĩra bara arakarĩte mũno, no ngĩkwĩre ngari nĩyo yamũhuririe. Arĩ mũndũ mũhonoku, amwĩrire reke ngĩwĩre kũhonoka to ti gũkĩga, ngwamba njige Jesu thĩ nyambe nyonane nawe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ maita maigana tũigaga Jesu thĩ, no ũndũ ũrĩa mũru, mũtumia ũcio ndakinyire mwena ũrĩa ũngĩ, ambire kũiga Jesu thĩ, nayo ngari ĩkĩhĩtũka nake. Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia ũcio nĩ kũhorera atarĩ naguo thĩinĩ wake, ona nĩ angĩarumirwo na atue matua ma kũiguĩra mũndũ ũcio tha. Niĩ hakwa mũndũ angĩnjarĩria ena ũru mũingĩ nĩ tha ndĩmũiguagĩra, ngona mũndũ ũyũ ena thĩna, ona tini ndĩna thĩna. Bwana Yesu asifiwe. No hĩndĩ ĩngĩ nĩ twĩciragia nĩ ithuĩ twĩna thĩna, nĩkĩo twarumwo, nĩkĩo twanyũrũrio. Mũndũ ũcio nĩwe ũkoragwo wĩna thĩna, nĩ ngoro yake ĩtakoragwo ĩna thayũ. Rĩu kĩrĩa gĩthĩinĩ wake, nĩ tondũ maandĩko maigaga atĩ out of the heart the mouth speaketh, kana kuma ũriku-inĩ wa ngoro rĩ nĩkuo kanua karagia. Kuguo mũndũ ũcio ũriku-inĩ wa ngoro yake rĩ ndarĩ na thayũ, ndarĩ na wega, ũngĩeterera atĩa age gũgwĩka ũru. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu thĩinĩ waku we angĩkorwo wĩna thayũ na wĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ũbatiĩ kũrora mũndũ ũguo, kamenya mũndũ ũyũ nĩwe wĩna thĩna na ũgatigana nake. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtiĩyũragĩria, na ona Jesu Kristo ndeyũrĩirie, etĩkĩrire ekwo maũndũ moru, nĩ tondũ Saitani nĩ aconoraga andũ a Ngai. Saitani no agwĩkithie kĩũndũ ũcoke rĩu watigwo wĩiko keyũria ndeka ũguo nĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ kũrakara na nĩ kwaga kũhorera thĩinĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Itunda rĩu rĩngĩ rĩtagwo self control. Twathoma ũhoro wa kũhorera, rĩu twĩna self control, kana na Gĩkũyũ ĩramĩta atĩa? Kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Kwĩgirĩrĩria self. Ndĩrakena nĩ tondũ ĩraiga self, ti God control, nĩ self. We mwene niwe ũkoragwo hetwo hinya ũcio wa kwĩrigĩrĩria. Wona kĩndũ rĩ na ti gĩaku rĩ ũkahota kwĩgirĩrĩria ndũgakĩoe, tondũ kũu nĩ kũiya. Bwana Yesu asifiwe. Wona mũtumia rĩ na ti waku rĩ ũkahota kwĩgirĩrĩria ndũgatharie kana ndũkamwĩhie. Bwana Yesu asifiwe. Wona mũthuri rĩ na ti waku rĩ ũkahota kwĩgirĩrĩria ndũkamwĩhie. Bwana Yesu asifiwe. Wona mũirĩtu rĩ na we wĩ mwanake na wĩ mũhonoku rĩ ũkahota kwĩgirĩrĩria nginya ihinda rĩu rĩagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Self control. Ti Ngai ona ti ngoma ũngĩhota ũngĩkũgirĩrĩria. Yani self ĩkoragwo nĩ we mwene niwe wĩgirĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe. He mũtumia ũmwe nĩ heanaga ngwĩrekano mũno tondũ ndĩ mwarimũ, na he mũtumia ũmwe wa mũhunjia akĩrakario nĩ mũndũ mũno, akĩrakara nĩ tondũ arĩ jirani yake na nĩ amwarĩirie ũru. Arĩ na jirani mũru wa mũrumaga rũcinĩ na hwainĩ. Rĩu mũthenya ũmwe akĩmenya nĩ ũgwĩtĩkia, ahaicire rũgiri igũrũ akĩrumana, rũgiri igũrũ na akĩrumana mũno. No rĩu thutha wa kũrumana kũu guothe aima rũgiri igũrũ tondũ rĩu akĩrumana. No he hĩndĩ Saitani aconoraga andũ a Ngai,
agakuhe nginya hinya wa kuhambirira handu tangihota kuhambirira hindi iria ingi utari na thayo. Bwana Yesu asifiwe. Na warikia gwika uguo, Saitani ni kwehereheraga agagutiga na judgment, ugatigwo ukirigwo riu gucoka thie kanitha atia. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu after kurumana uguo wothe aima thi, riu andu niguo makimuragia Ngai mutumia wa muhunjia kari kiguthire. Bwana Yesu asifiwe. Akaiga mane ngoma ni Saitani. Praise be to Jesus. No ti Saitani, niwe uremirwo ni kuigiririria, niwe urakarire atuika provoked. Bwana Yesu asifiwe. Tuturanagia na andu hindi ciothe matura matucogothaga, no ni tukoragwo na option ni ndirakenera Ngai ya kuigiririria na gucagura kwaga kurakario nio na gucagura kwaga kumeka uru, ni tondu tugukorwo twina self control. Bwana Yesu asifiwe. Kugo Ngai ni atuteithie tukorwo twina uhoro ucio wa kuhota kuigiririria. Bwana Yesu asifiwe. Gwenda tuthome matunda mau mothe riu na Gikuyu kahora nigetha tuone ni ririko tukuhutia ria keri. Kuma hau Galatians, mwiroreri turathoma kuma Galatians 5 chapter 22. Tuthomerwo tu na Gikuyu tumathie through. No maciaro ma roho ni mo maya, ni wendani na gikeno na thayo, na gukiririria na gutugana na gwikana wega na kwihokeka na kuhorera na kwigiririria meririria ma mwiri. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Amen. Matunda maya kendari ni ndimandikaga handu na ngathi gatik itunda riri itari gatik nigetha hote kurutira wira. Okorwo ni wendo itari naguo thiini wakwa, ndutire wira na ndirutanirie. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu maundu mangi niwe we mwene utuaga matua no kerutaniria nigetha makorwo me thiini waku, no karutira ngoro yaku wira, no kamiruta. Bwana Yesu asifiwe. Kuguo ona we mwiroreri ni ngwenda gugu challenge muthenya wa umuthi, ngoro yaku uikare thi wiyuria atiriri niri matunda maya hihi tondu njuga ndi muihurie na roho ri kuihurio na roho to kwaria na thiomi ona to gukorwo we ukimenya gucitaura, no undu uria munene niguo mandiko maigaga ni riri ni wendo. Itunda riria rinene kana undu riathani riria rinene ni kwendana. Bwana Yesu asifiwe. Uguo thie through matunda mau mothe kenda wiyurie thiini wakwa niki gutakoragwo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuma umuthi okorwo ni gukiririria gutari thiini waku, wambie kurutira wira gukiririria na wambie kwirutaniria nigetha ukorwo ukihota gukorwo ugikiririria no ukihota kwendana. Gwenda tuhinge tu maitho maitu nigetha tuhoe na twire Ngai akorwo akituhe matunda maya ma roho wake mutheru, na Ngai akorwo agitwikira maundu mega na akorwo agituteithia tukorwo tukihota gukiririria, tukorwo tukihota kwendana. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuoka maguru-ini maku muthamaki mwega Ngai, ni turagutia ona ni turakwambararia ni tondu wa kiugo giaku muthamaki mwega Ngai, ona ni tondu wa roho waku mutheru kigongona kia mana gio thingu Ngai, ni tondu hindi ria aingira ngoro-ini citu ni atuheaga matunda muthamaki mwega Ngai, tugatiga gukorwo turi andu a kawaida kigongona kia ma, tugakorwo tuhana tawe muthamaki wa thamaki yothe Jehova Ngai. We muthamaki mwega Ngai, nduikoragwo wihuritwo ni marakara thiini waku muthamaki mwega Ngai, ona nduikaga andu uru muthamaki mwega, ona aria mararaga magikwihia muthamaki mwega Ngai, ndugutikiaga muthenya umwe muthamaki mwega ukamanina muthamaki mwega Ngai, no ni umaheaga ihinda muthamaki mwega na ukamakiririria Jehova Ngai, ugituhe muoyo ni umarokagiria muoyo muthamaki wa thamaki yothe Ngai, ugituhe muthamaki mwega wuikaro ona ni umaheaga wuikaro muthamaki wa thamaki yothe Jehova, ona ni witikiraga mature muthamaki mwega ukimahe kahinda ga
kugaruruka muthamaki mwega muthenya wa umuthi kigongona kia managio thingu ni waturuta horo wa matunda maku ma roho waku Jehova Ngai kigongona kia mathiine witu muthamaki mwega Ngai no kwage matunda maya me mothe muthamaki mwega Ngai no ni twaguthaitha ututeithie muthamaki wa thamaki othe Ngai Negetha tuonekane twina thayo thiini witu muthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai negetha tugitua matua mothe muthamaki mwega tukoragwo tutongoretio ni thayo waku muthamaki mwega negetha tukorwo twina wendo thiini witu kigongona kiama negetha tukorwo twina gikeno thiini witu muthamaki wa thamaki othe Jehova muthenya wa umuthi ndirahoera muthamaki mwega mwiroreri witu muthamaki mwega Ngai ucio guikarite atwiroreire na thiini wake gutire na thayo muthamaki mwega muthenya wa umuthi ni tondu wa twira thayo ni itunda ria roho waku muthamaki wa thamaki othe Ngai we oheanaga thayo twamwitiria thayo kuma gitiini giaku kionene Ngai ucio muthamaki mwega ora struggle na kwendana muthamaki mwega Ngai thiini wake muthamaki mwega gutire na kwendana muthamaki mwega Ngai muthenya wa umuthi ni tondu mundu ndangigukenia tari na wendo thiini wake Jehova Ngai twaguthaitha muthamaki mwega utuhe wendo muthamaki onakio muhe wendo Jehova Ngai ucio tari na gikeno muthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai twamuthaithanirira twi mbere yaku muthenya wa umuthi twi haku haria hamure Jehova Ngai umuhe gikeno muthamaki wa thamaki othe Ngai ni tondu Paulo aratwirire tuikarage tukenete muthamaki wa thamaki othe thiini wa Filipi 4:4 Jehova Ngai tuikarage tukenete hindi ciothe muthamaki wa thamaki othe muthenya wa umuthi muthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai twathaithanirira muthamaki mwega ucio tari kuhorera thiini wake Jehova Ngai tuma muthamaki mwega gie na kuhorera muthamaki wa thamaki ona ucio muthamaki mwega utahota kwirigiriria muthamaki mwega Ngai meririria ma mwiri muthamaki mwega Ngai ona meririria muthamaki mwega Ngai ma waganu Jehova Ngai muthenya wa umuthi twahoya muthamaki mwega gie na kwirigiriria muthamaki mwega muthenya wa umuthi twathaithanirira andu aku muthamaki mwega Jehova Ngai mahe kwigiriria mahe wendo mahe muthamaki mwega gikeno mahe gweterera muthamaki wa thamaki mahe wega waku Jehova Ngai ona makiria mahe gutugana muthamaki wa thamaki negetha wonekane thiini witu muthamaki mwega na tukiuga turi aku muthamaki mwega Ngai undu ucio muthamaki mwega ugetikirika Jehova Ngai ni twagutia muthamaki mwega Jehova Ngai ni twakwambararia muthamaki wa thamaki othe Jehova ni wagiriire muthamaki mwega Jehova Ngai eheria haro ciothe thiini witu muthamaki mwega Ngai ucio titikanitie muthenya wa umuthi twamuthaithanirira ngoro yake muthamaki mwega ni tondu we niwe uratwita aria matitikanitie muthamaki wa thamaki othe Ngai twamuhoera hote kuiga mirigo yothe thi muthamaki mwega Ngai uru wothe thi na aria mamuhitiirie muthamaki mwega hote kumohera Jehova Ngai itwagutia ni twakwambararia muthamaki mwega we mwihokeku na we mutheru muthamaki mwega na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya na ndetikia amen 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 mwathani agocwo Amen. Bwana Yesu asifiwe ni wega ni ndaigua thiini wakwa tuhote kurekera andu aria matuhitiirie na tuhote kurekia maundu Bwana Yesu asifiwe ni tondu angikorwo ni tuguthie rugendo tutingihota guthie tutitikanĩtie na angikorwo ni twina andu tutoheire thiini witu tutire na wendo thiini witu Bwana Yesu asifiwe tutire na thayo thiini witu ni tondu hindi ria tuona andu acio ni kuigua turiguaga turakarite na ni kuigua turiguaga andu acio matiratukenia Bwana Yesu asifiwe koguo mundu wothe utitikanĩtie niere tu Ngai amuteithie kuoherana ni tondu ndungihota kuingira thamaki-ini uyu utitikanĩtie Bwana Yesu asifiwe koguo Ngai ni atuteithie mwiroreri witu angikorwo hena undu utitikanĩtie ni wega tuire Ngai aguteithie no hote kuwiga thi nigetha thiini waku kugie na thayo na kugie na gikeno Ngai akurathime njitagwo Monica wa Muhia Ngai akurathime na gwike wega amen amen Johana mutheru niatuonereirie wendani wa Ngai kuma kiambĩrĩria na rĩrĩa rĩathani rĩrĩa Jesu
Nĩrĩo rĩathani Jesũ atũtigĩire, nĩrĩo rĩohanĩtie macio mangĩ mothe. Kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ tarĩ wehia gĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, oigire moherwo mati ũrĩa megwĩka. Wendani nĩũrĩ tha, nĩũrĩ ũkirĩrĩria, nĩũrĩ wohanĩria kuma kĩambĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩoĩ Ngai na ndarĩ wendani, macio nĩ maheni. Kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ tarĩ wehia gĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, megire moherwo mati ũrĩa megwĩka. Ona ũngĩhotha indo kana ũringe ciama, kana ũringe thiomi mbere nĩ wendani, na wahĩtia hau Ngai arĩkuonaga. Kĩgambata thani karagaca kagaca. Kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ tarĩ wehia gĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, megire moherwo mati ũrĩa megwĩka. Johana mũtheru nĩatuonereirie wendani wa Ngai kuma kĩambĩrĩria, na nĩrĩo rĩathani Jesũ atũtigĩire, nĩrĩo rĩohanĩtie macio mangĩ mothe. Kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ tarĩ wehia gĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, magire moherwo mati ũrĩa megwĩka. Wendani nĩũrĩ tha, nĩũrĩ ũkirĩrĩria, nĩũrĩ wohanĩri kuma kĩambĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ nĩoĩ Ngai na ndarĩ wendani, macio no maheni. Kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ tarĩ wehia gĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, mogire moherwo mati ũrĩa megwĩka. Ona ũngĩhotha indo kana ũringe ciama, kana ũthiome thiomi mbere nĩ wendani, na wahĩtia hau Ngai arĩkuonaga. Kĩgambata thani karagaca kagaca. Kĩonei wendani mũtharaba igũrũ, mũndũ tarĩ wehia gĩthecwo na itimũ. Kĩonei wendani ona mamũtheca, megire moherwo mati ũrĩa megwĩka. Baba, ũguo nĩguo tauga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrahoya wendani, thayũ, gũkirĩrĩria, tondũ mau nĩmo watũra nĩmo matunda ma Roho Mũtheru Baba witũ igũrũ. Mau nĩmo tũrahoya monekanage thĩinĩ witũ Ngai. Mau nĩmo tũrahoya makoragwo magĩciarĩka thĩinĩ witũ Mũrungu mwega Ngai. Kĩgongona kĩa mũco wa matu-inĩ twaneana athuri a kĩgongona gĩkĩ, twaneana atumia a kĩgongona gĩkĩ Mwathani Jehova matu-inĩ. Reke ũkorwo ũcio nĩguo mũtĩ wa matunda ma Roho Mwathani Jehova matu-inĩ, ũrĩa tũrĩonaga ũgĩciara wendani, thayũ, ona gũkirĩrĩria Baba matu-inĩ, ona kũhorera kĩgongona kĩa mũco wa matu-inĩ. Ũcio nĩguo tũragwĩtia thĩinĩ wa kĩgongona gitũ, kĩgongona kĩa mũco wa matu-inĩ. Atũndũ ũrĩa ũkũhoya megũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church
church Mũrungu mwega Ngai reke makoragwo na thayo wendani na kuhorera kigongona kia muci wa matu-ini ni tondu mo matunda maria watura maraho rucini rwa muthenya wa umuthi mono mo turahoya maciarike thiini witu kigongona kia muci wa matu-ini Ngai ni tondu turagwo guku ni wendani thayo Ngai Jehova matu-ini Mũrungu mwega Ngai ucio niguo turahoya thiini wa kigongona giki Mũrungu mwega Jehova matu-ini ureke thayo wonekane kuri athuri kigongona kia muci wa matu-ini ureke wendani wonekane kuri athuri kigongona kia muci wa matu-ini ureke thayo wonekane kuri atumia Mũrungu mwega Ngai wendani wonekane kuri atumia Jehova matu-ini kigongona kia muci wa matu-ini ni tondu rucini rwa muthenya wa umuthi watura maciaro maraho Mũrungu mwega Ngai nikio turakuhoya kigongona kia muci wa matu-ini ndukareke tutongorio ni miri no itu baba witu iguru kigongona kia muci wa matu-ini no reke tutongorio ni maciaro maku maraho mutheru baba witu iguru nigetha tuike wa kuonekana thiini witu Mũrungu mwega Ngai waturona tungihotha ithu tutari na wendani Mũrungu mwega Ngai no wira watu kigongona kia muci wa matu-ini waturona tuguka tuhunjie tutari na thayo na wendani Ngai Mũrungu mwega Ngai uria tuonaga tukigamba ta thani karagaca kigongona kia muci wa matu-ini nikio rucini rwa muthenya wa muthi turetia thayo tugetia gikeno Mũrungu mwega Ngai turauga thayo thayo baba witu we iguru kigongona turameteria baba witu we iguru atumia kigongona iki turameteria thayo ona ndungata iria tutungataga turameteria thayo ni tondu watura mono matunda ma roho mutheru kigongona kia muci wa matu-ini maciarike thiini witu baba witu iguru Ngai ni tondu wi mwega na nwagirire kigongona kia muci wa matu-ini reke kura guothe turithiaga mwathani Jehova matu-ini tugakoragwo turaciarwo maciaro ma roho mutheru Mũrungu mwega Ngai ni mo thayo gikeno gukiriririo na kuhorera baba witu wi iguru ni tondu na Jesu mamutwira mata Jehova matu-ini ndaneyuriria kigongona kia muci wa matu-ini Ngai nikio twakuhe baba rucini rwa muthenya wa umuthi twahoya gukiririria ta ku kigongona kia muci wa matu-ini nigetha we utuike wa kuonekanaga thiini witu Mũrungu mwega Ngai nigetha na andu tukihituka uguo baba wa matu-ini Ngai makamenyaga mundu ucio na thayo mundu ucio na gikeno baba witu wi iguru mundu ucio na gukiririria baba wa matu-ini ni tondu twi guku thi no tukugerio na maundu maingi Mũrungu mwega Ngai no twakiririria mwathani twi thiini waku mwathani Jehova matu-ini thayo na gukiririria ni irionekaga thiini witu baba witu Ngai ona tungihitukira mikuru na nduma Mũrungu mwega Jehova matu-ini urikoragwo hamwe na ithuĩ kigongona kia muci wa matu-ini ni tondu twina thayo na gikeno baba witu wi iguru twina gukiririria kigongona kia muci wa matu-ini nikio twahoya mwathani twikorwo tukihitukira maundu mahana atia mwathani twita kigongona gia Theophila Mũrungu mwega Ngai ithuĩ twahoya maciaro maku no marionekanaga thiini witu Mũrungu mwega Ngai ona tungitwoca kahora Mũrungu mwega Jehova matu-ini ithuĩ twina gukiririria mwathani Jehova matu-ini tukimenya kigongona giaku no agitire thakame mutura muoyo Ngai ithuĩ turutite gukiririria kwendana na thayo mwathani Jehova matu-ini ithuĩ no turutite maciaro maku kenda Mũrungu mwega ma roho mutheru Ngai monekage thiini witu Mũrungu mwega Jehova matu-ini ona tungigerio na magerio mariku Mũrungu mwega Ngai we niwe twihokete kigongona kia muci wa matu-ini we niwe twirigiriire kigongona kia muci wa matu-ini we niwe twihokete maundu-ini me mothe mutura muoyo Ngai nikio turakuhe wonekanage na thayo waku kigongona kia muci wa matu-ini ni tondu baba gutikiri Ngai unguhana ta Mũrungu mwega Ngai reke maciaro maku monekana kigongona giki Mũrungu mwega Ngai reke maciaro maku kenda monekanaga thiini wa kigongona giki Mũrungu mwega Ngai ni tondu we uratwire Zayuni ni raigure ruo mwathani undu witu baba witu wi iguru twagikuhoya maciaro mothe kenda monekana thiini wa ngoro citu mwathani reke monekanaga thiini wa kigongona giki Mũrungu mwega Ngai reke monekage he mundu wothe baba ingira kigongona giki Mũrungu mwega Ngai akona guku kwina maciaro maku ma roho mutheru kigongona kia muci wa matu-ini nikio turakuhe baba utuike wa gutunyitirira Mũrungu mwega Ngai ni tondu na tungigerio na magerio mariku baba wa matu-ini twina thayo na twina gikeno baba wa matu-ini we nowe turionaga Mũrungu mwega Jehova matu-ini ndukanareke saitani akanaia thayo witu Mũrungu wa kigongona giki baba ndukanareke saitani akaya gukiririria
gukiriria wa kigongona gike baba wa matu-ini ndukanareke Saitani agatuika gututhunguthia Murungu mwega Ngai atuime thayo kigongona kia mucio wa matu-ini ni tondu baba wi mwega na niwagiriire Mwathani ona ngikaingira na njira imwe baba wa matu-ini uturitwo ri tuhunjagira na njira mugwanja Mwathani agiuka kuia thayo witu Mwathani ugatuika kumuhurunja na njira mugwanja Mwathani agiuka kuia ukiririria gwitu Murungu mwega Ngai ukamuhurunja na njira mugwanja thiini wa ritwa ria Jesu baba ni tondu we wi mwega na niwagiriire kigongona kia mucio wa matu-ini reke tukiumagara baba tugakoragwo na thayo waku reke tukiumagara baba tugakoragwo na kuhorera gwaku Mwathani reke kuria guothe turitindaga Mwathani ugakoragwo thayo wi hamwe na ithuĩ Mwathani ona mahinda ma maundu marituhite Murungu mwega Ngai reke maciaro maku monekage thiini witu Murungu mwega Ngai ni tondu Saitani ndarakoma Mwathani aracanga ta muruthi baba akimenya mahinda maya bururi urituhite mutura muoyo niguo agoka kuhanda magugu thiini witu Mwathani Jehova wa matu-ini niguo agoka kuia thayo witu Mwathani niguo agoka kuia kwendana gwitu baba wa matu-ini Ngai no twakuhe kigongona kia mucio wa matu-ini koragwo hamwe na ithuĩ baba wa matu-ini Ngai tuhithe guoko-ini gwaku Ngai Jehova wa matu-ini tuhithe kiruru-ini giaku Mwathani twita kigongona gia Theophilus Church mutura muoyo nigetha Saitani ndakoneka mweke Mwathani gagoka kuia thayo witu Murungu mwega Ngai gagoka kuia kuhorera gwitu baba wa matu-ini gagoka kuia maciaro maitu ma roho Jehova wa matu-ini Ngai ni twakuhe Mwathani utuika gutuonekanira kigongona kia mucio wa matu-ini kuria guothe turiumagaraga baba mutura muoyo Ngai ugakoragwo hamwe na ithuĩ tuhete thayo ndukareke Mwathani tumagare Jehova wa matu-ini twage thayo kigongona kia mucio wa matu-ini ndukareke tumagare maira-ini maitu baba wa matu-ini twage thayo kigongona kia mucio wa matu-ini koragwo hamwe na ithuĩ kigongona kia mucio wa matu-ini ni tondu baba wi mwega na niwagiriire Ngai ndukareke Saitani maciaro maitu Mwathani ndukareke Saitani oke kuhanda maundu maria matari mo Jehova wa matu-ini no ni twetie maciaro maku baba wa matu-ini monekanage thiini witu kigongona kia mucio wa matu-ini gukiririria kuonekanage thiini witu Murungu mwega Ngai ona tungigerera maundu mariku baba wa matu-ini reke gukiririria kuonekage thiini witu kigongona kia mucio wa matu-ini reke thayo wonekane thiini witu Murungu mwega Ngai reke thayo wonekane kuri ndungata ciaku Murungu mwega Ngai ni tondu Saitani no oge kuia thayo witu Murungu mwega Ngai nigetha twage thayo na twage wendo thiini witu Jehova wa matu-ini no twakuhe kigongona kia mucio wa matu-ini we niwe mwene thayo wothe baba witu Ngai we niwe mwene gukiririria gwitu baba witu iguru we niwe mwene kuhorera gwitu kigongona kia mucio wa matu-ini nikio turakuhe Mwathani ndukanage gututirira githithi giaku Mwathani ndukanage gututamburukiria guoko gwaku baba witu we iguru ona tungigera maundu mahana atia Jehova wa matu-ini ona miruthi ingicanga Murungu mwega Ngai ndukarekeie thayo witu baba witu ndukarekeie gukiririria gwitu Mwathani ndukarekeie gukuhorera gwitu baba witu we iguru reke tuture twina wendani thiini wa kigongona giki mutura muoyo ni tondu wendani woguo hanitie maya mangi mothe Jehova wa matu-ini ithuĩ turahoya wendani gukiririria Ngai baba wa matu-ini twi kigongona gia Theophilus Church njatha-ini Murungu mwega Ngai ona twi igongona ciothe Ngai Mwathani uhandite muhuro wa riũa Jehova wa matu-ini ciria iretanio na Theophilus Church mutura muoyo reke thayo waku wonekane baba witu we iguru na tondu Saitani ni acemaga Jehova wa matu-ini na arauga makiria arenda kuhitithia nginya aria amure baba arenda kuhitithia nginya kigongona kiria aramenya ati ni kirahunjio thingu na utheru na uhoro wa mababa ndukareke Saitani aiye thayo witu Ngai ndukareke Saitani oye kwendana gwitu baba witu Ngai twahoya Mwathani utuike gutuonekanira Mwathani reke Saitani oka na njira ĩmwe tuhunjire na njira mugwanja Ngai ni tondu baba wi mwega na niwagiriire Ngai twahoya maciaro maitu monekanage baba wa matu-ini tuhande karia iria-ini Jehova wa matu-ini haria mukira wa iria Jehova wa matu-ini wa mai nigetha maciaro maitu matuike ma kurirũka mahinda me mothe Ngai maciaro maitu tukiumagara na barabara Mwathani Jehova wa matu-ini magakorwo no kurirũka mararirũka kigongona kia mucio wa matu-ini ndukareke Saitani oke kuinainia kiro gitu kia maciaro maitu baba Ngai ati nigetha maitike Murungu mwega Jehova wa matu-ini ati nigetha tukoragwo twiyemute thiini witu baba wa matu-ini no twahoya Mwathani uhande maciaro maku thiini witu
witũ Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai reke tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũrĩ ciana na tũrĩ anake na airĩtu Mwathani tũkoragwo na wendani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũkoragwo na thayũ kĩgongona gĩkĩ Mwathani tũkoragwo na ũhoreri kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai tũkoragwo na gũkirĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ona maũndũ mangĩũka mahana atĩa Jehova matu-inĩ tũkaheo gũkirĩrĩria nĩwe baba witũ Ngai ndũkana tũtiganĩrie kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndũkana tũtiganĩrie baba witũ wa igũrũ ona tũngĩrwo atĩ maguta marĩa tũitĩrĩirio nĩ matawa Mwathani ithuĩ twĩna horeri Ngai Jehova matu-inĩ nĩ kũmenya ithuĩ tũcagũrĩtwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki baba Ngai nĩkĩo tuoka nyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoreke maciaro maku monekane thĩinĩ witũ Ngai reke maciaro maku ma roho monekane thĩinĩ witũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twĩ nyarĩ-inĩ ciaku baba witũ wĩ igũrũ ithuĩ tũye nĩ ũgũtũiguĩra tha Mwathani tũiguĩre tha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũtiramenyete ũguo ũhoro wa maciaro maku Jehova matu-inĩ no gũkorwo gwĩ Saitani itunda ona rĩmwe aratuĩkĩte wa gũtũiya baba witũ wĩ igũrũ-rĩ nĩmo twahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke kuonekana thĩinĩ witũ Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake no kũiyaga baba wa matu-inĩ ona rĩu arenda kũiya maciaro maitũ Jehova matu-inĩ akĩenda kũiya thayũ akĩenda kũiya gĩkeno akĩenda kũiya ũhoreri Jehova matu-inĩ nĩ twaregana na roho ũcio wothe mũru Mwathani ũngĩkorwo ũgĩcangacanga thĩinĩ witũ Mwathani nĩgetha wiye maciaro maku Jehova matu-inĩ atĩ nĩgetha tũkorwo twĩyemũte thĩinĩ witũ baba wa matu-inĩ no twakũhoya Mwathani ũtuĩke gũtuonekanĩra ũtũtongoragie na mũthĩgi waku Jehova matu-inĩ Ngai nĩgetha maciaro maku monekanage thĩinĩ witũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ ithuĩ tũtirenda kũgamba ta thani karagaca Mwathani nĩ tondũ ũratũrona tũngĩhotha indo ciothe Mwathani ona tũngĩtũra tũkaga nyũmba-inĩ yaku Mwathani ona tũngĩtũra tũkaga mahoya ma rũcinĩ ma mandĩ baba wa matu-inĩ tũtarĩ na wendani tũtarĩ na thayũ tũtarĩ na kũhorera baba witũ wĩ igũrũ watũra tuonaga tarĩ thani kũgamba karagaca Mwathani no rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩkia kũmenya na nĩwarĩkia gũtũbundithia ũhoro wa maciaro maku kenda baba wa matu-inĩ tũkauga baba ũreke monekane thĩinĩ witũ Mwathani nake Saitani tondũ okaga kũiya kũnũha na kwananga nginya kũraga Mwathani ndũkareke Mwathani ye maciaro maitũ Jehova matu-inĩ reke mathamakage thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani reke mathamakage Jehova matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai ona arĩa magĩte thayũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ reke mone thayũ baba witũ wa igũrũ ũkĩharũrũkia thayũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki baba wa matu-inĩ nĩ tondũ watũra wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Jehova wa matu-inĩ ũrigicĩirio nĩ athuri acio mĩrongo ĩna na Jehova wa matu-inĩ makiuga kũgocwo nĩwe Jehova wa matu-inĩ ona ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ baba tũrahoya maciaro maku monekane thĩinĩ witũ Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai tũgakiuga ngumo cia baba ituĩke cia gũcokerera Mwathani nĩ kũmenya tiga nĩwe Jehova wa matu-inĩ Ngai ndiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ baba witũ igũrũ gĩthiĩ na mbere Mwathani reke maciaro maku mathiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ witũ Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai ngumo cia baba ituĩke cia gũcokera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ baba tiga nĩwe ũtũhete wendo ũyũ baba Ngai wa ũka gũtungataga baba wa matu-inĩ ndiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ baba matu-inĩ Ngai na no gũkorwo Ngai Mwathani andũ matingĩataũkwo nĩ ũndũ wa maciaro macio maku Jehova matu-inĩ ma roho mũtheru Ngai no gũkorwo matingĩataũkwo baba matu-inĩ na tikĩo tũracokia ngatho Mwathani nĩ thayũ ũrĩa ũtũhete Mwathani nĩ gĩkeno kĩrĩa ũtũhete baba witũ nĩ gũkirĩrĩria kũrĩa ũtũhete Mwathani tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ gũcokeria Bishop ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩwe ũtũhete kamweke gaka Mwathani ona wa manager Salome Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ tũtingĩaga gũcokia ngatho Mwathani nĩ tondũ baba no tũtirĩ haha-rĩ nĩ tũngĩamenya ũhoro wa maciaro maku kenda Jehova matu-inĩ na nĩ tũgwĩthuthuria ngoro citũ Mũrungu mwega Ngai nĩ tũgũgũthuthuria meciria maitũ Mũrungu mwega Ngai tũmenye itunda rĩrĩa tũtarĩ narĩo rĩa maciaro ma roho Mwathani tũmenye Ngai Mwathani Jehova matu-inĩ nĩgetha tũrĩrĩmĩre baba wa matu-inĩ na tũrĩethe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ no gũkorwo ndagĩka ĩno tũtirĩ na thayũ nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno Mwathani no tondũ baba twarĩkia kũmenya maciaro maku hena rĩa thayũ baba wa matu-inĩ-rĩ tũkagĩa na thayũ na gĩkeno baba witũ wĩ igũrũ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai nĩkĩo tũracokia ngatho Mwathani Jehova wa matu-inĩ nĩ arĩa matũhete kamweke gaka Bishop na manager kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Jehova wa matu-inĩ ũtuĩke kũmarathima na kũmonekanĩra Mwathani nĩ tondũ nĩ mareka tũigue maciaro maku ma roho mũtheru Jehova wa matu-inĩ Ngai na twahunjia Ngai Mwathani harĩa hothe mũndũ arĩ baba wa matu-inĩ tũgakorwo kuma mũndũ tauma na thayũ baba witũ wĩ igũrũ no nĩ arĩkia kũigua hena maciaro hena itunda rĩa thayũ
no ukorwo kuma na mundu gutukoyanagia baba wa matu-ini na igwe itunda ria kuhorera riho thiini wa ritwa ria Jesu kiugua gacokerwo ni kuhorera gwake Jehova wa matu-ini Murungu mwega Ngai kiugua baba twakuhe mwathani ututeithie mwathani kurumirira uhoro wa maciaro maya baba wa matu-ini tumataukwo na tumamenye mothe Jehova wa matu-ini nigetha riria tukumagara twacemania na magerio ma Saitani mwathani tukamenya kwina maciaro ma roho mutheru Ngai ati tukiumagara Saitani angeia thayo witu mwathani tugacoka thiini wa maandiko maku tukamenya kwina itunda ria thayo baba wa matu-ini ati Saitani gwe kuiya gikeno gitu baba wa matu-ini tugacoka kiugo-ini giaku tukamenya ati we ni uheanaga gikeno baba witu Ngai ati tungiaga kuhorera baba wa matu-ini tugatukuyania mwathani tugacoka kiugo-ini giaku tukamenya ati hena itunda ria kuhorera baba witu we iguru Ngai ni tondu baba Saitani aturaga arwaga na matunda maya mwathani nigetha tutigataukwo na tutikemenye baba witu we iguru no rucini rwa muthenya wa muthe kigongona kia muci wa matu-ini kiugo giaku kieruhaga rucini baba wa matu-ini na nikio tite kiugo giaku Murungu mwega Ngai ni tondu no ukorwo ni turagite thayo ni tondu no ukorwo ni turagite gikeno ni tondu no ukorwo no turagite kuhorera mwathani ni tondu no ukorwo ni turagite ria wendani no rucini rwa muthenya wa muthi ni thengio Ngai tondu baba maciaro maku ni mekuonekana thiini witu mwathani ni mekuonekana he muthuri wothe wa Theophilus Church mwathani ni mekuonekana he mutumia wothe wa Theophilus Church mutura muoyo ona ni mekuonekana bururi we wothe Murungu mwega Ngai ona eroreri itu mwathani aria me bururi wa nanja mwathani tokorwo kuma mundu tauma na thayo tokorwo kuma mundu tauma na gikeno baba tokorwo kuma mundu tauma na uhoreri mutura muoyo no igwa matunda maku maciaro maku ma roho mutheru Ngai akagia na wendani akagia na gukiririria baba nikio turacokeria Ngai ngatho tukauga mwega na no wagiriire Ngai na ithuĩ mwathani twacokia ngatho. Amen. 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 Watiai matawa manyu muri na wendo munene mwathani aku egoka watiai magwatio watiai matawa manyu muri na wendo munene mwathani aku egoka matawa ni magwatio watiai matawa manyu muri na wendo munene mwathani aku egoka matawa ni magwatio watiai matawa manyu muri na wendo munene mwathani aku egoka matawa ni magwatio watiai matawa manyu tondu nduma ni guka nduma nene kundu guothe matawa ni magwatio watiai matawa manyu muri na wendo munene mwathani aku egoka matawa ni magwatio andu ngiri nyingi riu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka watiai matawa manyu muri na wendo munene mwathani aku egoka matawa ni magwatio ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona magwati mangĩũka ndagatũrekereria watiai matawa manyu muri na wendo munene mwathani aku egoka matawa ni magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtũũria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo
twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa cia tũtikahĩtithio, ona magwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtũũria thũ citũ. Twathĩkano tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe yũrũme. ona mangĩũka Mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngaiga nĩ wega. kinya kũu Ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. ndakora thuri Ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Waro ũndũ ũcio No ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũũru. ndokire gwaku Kĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ. ũgĩcoka Ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ waigire mwĩki ũru wothe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru. rũgendo rũrũ Rwakinya mũthia,
nĩnjũĩ wega ngakena mũno. Maitho makwa nĩmakeyonera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera. Irĩkanĩro nacio nĩikahingio cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte. Nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere wa mũndũ watũire ajethaga. Rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia, nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Gwake athiĩkaga ũthamaki, matukũ makwa mothe mathĩno. Ndikamaririkana rĩngĩ, nĩ kũhona mehia na gũtũra ũmathũrĩte. Wendo wake nĩ gũtũra nawe, na irathimo itarĩ mũthia. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire, gwake athiĩkaga ũthamaki. Matukũ makwa mothe mathĩno, ndikaririkana rĩngĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire. Nĩ kũrĩ na bũrũri mwega, na rĩothe mathiaga kuo. Nĩ kũrĩ no rĩo mateithagia, nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Gwake athiĩkaga ũthamaki. Matukũ makwa mothe mathĩno, ndikamaririkana rĩngĩ. Kũrĩ ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja, ndahotana nĩngakinya kuo. Ndibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo, Roho wa Ngai nyanjigaine. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire, gwake athiĩkaga ũthamaki. Matukũ makwa nĩ mathĩno, ndikamaririkana rĩngĩ. Ona arata kwa mangĩmena, ona makararie mwendwa wakwa. Tũkwendana nginya mũthia, nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Gwake athiĩkaga ũthamaki. Matukũ makwa mothe mathĩna, ndikamaririkana rĩngĩ. Nĩ kwĩra mehia na gũtũra ũmathũrĩte. Wendo wake nĩ gũtũra nawe, na irathimo itarĩ mũthia. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire, gwake athiĩkaga ũthamaki. Matukũ makwa mothe mathĩno, ndikamaririkana rĩngĩ. Nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire, nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega, na rĩothe othe mathiaga kũu. Nĩ kũrĩ no rĩo mateithagia, nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Gwake athiĩkaga ũthamaki. Matukũ makwa mothe mathĩno, ndikamaririkana rĩngĩ. Kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja, ndahotana nĩngakinya kuo. Ndibatairio nĩ gũcirĩrĩrwo, Roho wa Ngai nyanjigaine. Nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire,
gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata kwa mangĩmena ona makararie mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere wa mũndũ watũire anjethaga rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩrwo thũmbĩ cia thahabu mũtwe ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ acio nĩo matuire kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoe mambatĩte na ngoro iria thingu na macage ithe witũ makauga ameni ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ nĩ kũria ũroria kana nĩ gũgũciarwo aira ehokeku kana nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Thank you Ngai witũ nĩ tondũ rĩrĩa ũratũhonokirie nĩ ũratũheire Roho Mũtheru na ũratũhe maciaro make marĩa twarĩkia kũigua na nĩ kũririkanio tũraririkanio awa Mũtheru na mũthingu nĩ ũtũĩ makĩria ũrĩa twĩũĩ tuhana ta mũndũ atĩ ũhenanie no tũhenanie twĩna mo na tũkorwo tũtirĩ no tuge nĩ tũkiragĩrĩria na tũkorwo nĩ tũtikiragĩrĩria no tuge nĩ twĩkanaga wega na tũkorwo tũtiĩkanaga wega. Ngai wakwa na mwathani wakwa we ũthuthuragia tuco ciothe mwei wa gĩthime ya ngoro ici ngoro citũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha wothe wetĩkĩria igue kiugo gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha harũka thĩinĩ wa ngoro ici
iciaro riria riagite muthinjiri uri tha watwira wiho nigetha utuhe ati tuorota kiria mundu aiguaga ndangihota aba mutheru na muthingu we ni utui muno ni ucũthagĩrĩria ngoro citu ni we uĩ uria tukinyite hana haria turi ndurigitwo ni thabari iria twambanĩrĩirie nawe ni gutucukira watucuka nigetha nikio watwariria na ciugo ici muthinjiri uri tha ni tondu ni kwagite wendani thiini witu awa mutheru na muthingu mundu arario cia mundu uri ungi gukaga wendani gatagati gaitu muthinjiri uri tha na thabari ino ni twamiambiririe tukiuga ni tugutwarana twikariko na nikio waturirikania uhoro wa wendo na wendo watwira niguo wohithanitie maundu maria mangi mothe tukirikiria turerwa ati gutiri kigiria gia kugiria maundu macio mekagwo aba mutheru na muthingu rucini rwega ni utui muno thuthuria mwega ucuthiriria wone utugine wagite thiini witu na nikio Ngai Baba twarokerio uhoro wa kwirwo tutugane mundu atugane na mundu uria ungi kiuga giki muthinjiri uria wakeiguaga iri ucio ungi uhoro wa utugi woneke thiini witu kindu kiria mundu enakio Baba na muru wa ithe kana mwari wa ithe ndari amuhe ni tondu we ni uracuthiririo utugi ukona gutiri thiini witu tuiguire tha ni tondu wiyuirwo ni tha kuhorera ni urona gutiri thiini witu Ngai wakwa na mwathani wakwa ni twagucokeria ngatho ni tondu watuhe uhoro wa kuhorera rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai wakwa turarumo tukerumira turacambio tukathie na ithui kwiyuriria no watwira kumia muthenya wa umuthi tutwike andu a kuhorera tutwike andu a gukiririria muthinjiri uri tha ati tondu we urakiririirie ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya o ukimenyaga we niwe wina hinya no hoti muthinjiri uri tha ama mutheru na muthingu no twaigua ngwata ngerekano ingi muthinjiri uri tha tuthiaga kwiyuriria na tondu ni ithuitite ni ithumenyithĩtie uhoro uyu ugatuma tuconoke na ringi tugathirira giconoko-ini kiu muthinjiri uri tha kurwaga gugatwika uguo thiini witu turwaga guthiaga kwiyuriria muthinjiri uyuirwo ni tha ni utui muno muthinjiri munene we ni we kuria tunyihanyihĩirwo iguru ria maciaro maya maku watuheire muthinjiri uri tha na wauga gutire na kigiria kingigiria mekagwo ama mutheru na muthingu uhoro wa kurekanira nduri thiini witu ni tondu ni turoririe ndungata yaku ni rakuririe ingirekera mundu mahinda maigana atia no uramwirire ni mahinda 7 maita 70 ama mutheru na muthingu ni tuture turekanire miturire-ini itu yothe tuteithie kurekanira muthinjiri uri tha aria maratuhitiria na utuhe uhoro wa gukiririria gutugana na gwikana wega na kwigiririria muthinjiri uri tha uhoro wa kwigiririria ni wonete nduri thiini witu ni tondu ni turona tugacumikira ama mutheru na muthingu tuiguire tha Ngai turirikane tondu wa kiugo giki giaku ni kuona wonaga uria guikaire nigetha urekererie kiugo giaku uguo niguo eroreri athikiriria ona ithuĩ twaigua mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũguo nĩguo tũhana na tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ na mĩena yerĩ nĩ gũtema gĩtemaga na gĩkagayania mũthĩnjĩri ũrĩ tha kĩrogayania ũru wothe ũtweherere kĩrogayania maheni mothe matweherere Ngai wakwa na mwathani wakwa ũhoro wa kwĩhokeka nĩ wona ndũrĩ thĩinĩ witũ maya nĩ mathandũkũ me haha tũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha aba mutheru na muthingu ithe tiwe ukimonaga ithe tiwe uria tukaga mathandũkũ-inĩ maya tuhana uhoro wa wihokeku nĩ wagĩte thĩinĩ witũ na tondũ nĩ watukinyĩrĩria rĩ Ngai wakwa tuiguire tha watwarĩria ciugo ici tutakinyĩte mweri 6 nigetha mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩte maroho maitũ yũke honio mũthĩnjĩri ũrĩ tha mweri 6 tũgĩũka kũhonio mũthĩnjĩri ũrĩ tha tuhonio uhoro wa kwaga kwĩhokeka tuhonio uhoro wa kwaga gũtugana tuhonio uhoro wa kwaga gwĩkana wega Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ maũndũ tuonaga na maitho no tũkona atĩ to taramona Ngai wakwa tuiguire tha we wĩiyũirwo nĩ tha nyingĩ na nĩkĩo ũrokire gũkũ thĩ nĩgetha ũtũkũre maũndũ-inĩ maya me mothe we nĩ ũmoĩ Ngai wakwa nĩkĩo ũratũrekereirie
na nigetha na ithuĩ tũmamenye marĩa ũkwenda tũtwarane namo na nigetha tũtuĩke atheru na thingu na tũkĩaria ũhoro wa ma nĩ ũrĩonaga ti theru andũ acio mena ũhoro wa ma thĩinĩ wao tondũ maũndũ maciaro maya mothe ma roho nĩ matwaranaga namo karĩa twagĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũrĩa wagĩte mothe mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũromũhotithia kũgĩa namo ũrĩa wagĩte merĩ thĩinĩ wa macio mangĩ onamo Ngai Baba mũhotithia ũrĩa wagĩte rĩmwe thĩinĩ wa marĩa mangĩ tondũ ũhoro wa gũkirĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrwo tũkirĩrĩrie kĩndũ kĩega aba mũtheru na mũthingu tũteithie gũkirĩrĩria tũrĩ mbere yako kuona mũndũ ararumwo nĩ ũrĩa mataiganaine kuona mũndũ aracambia nĩ ũrĩa mataiganaine ihinda rĩrĩa tũrĩ ona rĩtiretiganĩra rĩtiretigĩra maguta tũtiretigĩra tũkĩorotana tũtiretigĩra tũkĩorotwo Ngai wakwa na mwana mũnini araciarwo akorota mũndũ ũrĩa mũkũrũ oi Ngai wakwa na mwathani wakwa mahinda maya makinyĩte nĩ mahinda maithirĩro marĩa ndungata yaku Paulo yaugire nĩ matukũ moru na magakorwo matukũ maihũirwo nĩ mogwati tũhonokie matukũ-inĩ maya mũthĩnjĩri ũrĩ tha reke tũikare ta kiugo gĩaku reke tũikare ta wendo waku ũtũĩ mũno mũthĩnjĩri ũrĩ tha gũtirĩ hitho ĩngĩhithwo thĩinĩ witũ ũmĩage Ngai wakwa na mwathani wakwa we ithuĩ tũramenyire hau tũraciarĩirwo na harĩa tũrohĩgĩire no nĩ watũĩ nginya tũtanoka gũkũ thĩ na ukimenya maria megũkorwo ho hamwe na ithuĩ Ngai wakwa na mwathani wakwa tũhonokie ũru ũrĩa ũrĩ thĩ tũhonokie maruo-inĩ marĩa marĩ thĩ tondũ ũrĩa mũru ndarakoma aracangacanga ta mũrũthi akĩgeria kũhĩtithia nginya arĩa mũre kũngĩkorwo ũguo nĩ gũkũhoteka kũrwaga kũhoteka kũrĩ arĩa othe makwendete kũrwaga kũhoteka kũrĩ arĩa othe makwĩhokete aba mũtheru na mũthingu tũiguĩre tha twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai wakwa ĩmwe ya mwaka ũyũ ĩrarĩ ya gũtwarana nawe na nokĩo ũrathiĩ ũgĩtũthondekaga tondũ twĩ indo ciaku cia wĩra Ngai wakwa rĩu nĩ watũririkania ũhoro wa maciaro maya ndũkareke mathame thĩinĩ witũ reke tũgĩthiĩ gwĩka ũndũ tũkaririkana iciaro rĩaku rĩrĩa rĩraugwo ũndũ ũkonainie na ũhoro ũcio na nigetha Ngai Baba ũrĩa tũreka ũru ũgatukania tũtingĩhota mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũtarĩ hamwe nawe nĩkĩo nĩ twagũthaitha korwo wĩho hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ ti rũhũthũ na ti rũritũ kũrĩ arĩa metĩkĩtie twĩtĩkĩtie atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Ngai wakwa nginya ithirĩro rĩa mahinda nigetha ũgatũhe muoyo na ũthamaki wa gũtũra twerekereria guoko-inĩ gwaku kũu kũrĩ na hinya na ũhoti thengiũ Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda tũtingĩriganĩrwo nĩ igongona rĩrĩa tũrĩ narĩo mweri 3 wetandatũ mweri ũyũ tũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha no thikũ nini itigarĩte aba mũtheru na mũthingu nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe kĩrĩgĩrĩro witũ aba twagũthaitha twĩ mbere yaku twĩnyihĩtie mũno Ngai wakwa mũthenya ũcio ũgakĩota mĩthenya ĩrĩ ĩngĩ no twahoya gũtũthereria nginya rĩera tũthererie maũndũ mothe theria ng'endo-inĩ cia andũ aku cimatherie Ngai Baba magĩũka nĩgetha Ngai Baba ũtuĩke wa kũhonia mĩrimũ ĩno ĩrwarĩte ngoro citũ mĩrimũ ĩrĩa nginya ĩrwarĩte mĩĩrĩ itũ aba mũtheru na mũthingu nĩ ũtũĩ harĩa tũtingĩarĩrĩirie ũka nĩgetha ũtũihũrĩrĩrie Ngai wakwa na mwathani wakwa we nĩ ũtũĩ makĩria ya ũrĩa twĩũĩ twarekereria ngoro citũ na kũrĩ we twahana tarĩ ibuku twarĩara rĩ mbere-inĩ yaku we ũthomaga ngoro citũ na gũtirĩ ũndũ Ngai Baba ũtatuonaga ngoro citũ ciothe mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ ũciũĩ eheria ũru wothe eheria wara wothe eheria maheni mothe tondũ ũguo nĩguo kũhana mũthĩnjĩri ũrĩ tha arĩa magoka mũthenya wa Friday nĩ ũmoĩ kũrĩ magoka mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha mahonio nĩ kũrĩ magoka mũthenya wa Friday nĩgetha Ngai wakwa magerie ũrĩa we wĩkaga Ngai wakwa nĩ twamakania twauga tu o gũgoka andũ arĩa mekwenda kũhonio nĩgetha mahonio mĩĩrĩ na mahonio ngoro na nĩgetha magĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere harĩa tũrorete hatirĩ twĩkanĩka nĩ iguoya nĩ tondũ Ngai wakwa mbara no kũnenehera neneha maĩ no kũrũra mararũra no nĩ atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ ũraka nĩ tũroka hĩndĩ ciothe ũgatuoha matharaita ũratwĩrire igũrũ nĩ gũtũciara rĩratũciarire nĩrĩo rĩraiguire ruo ithuĩ tithĩ tũraiguire ruo Ngai
nĩ tondũ ithuĩ tithuĩ tũragwethire we nĩwe ũratucaririe na nĩ ũratuonire mũthĩnjĩri mũnene. Ngai wakwa na mwathani wakwa, twaneana mũthenya wa Friday moko-inĩ maku. Nĩ ũĩ mũno mũthĩnjĩri mwega, nĩwe ũrekĩrire ndũmĩrĩri ĩyo mũthĩnjĩri ũrĩ tha kanua-inĩ ka ndungata yaku, nĩgetha tũke tuohorwo, nĩgetha mũndũ o wothe mũthĩnjĩri ũrĩ tha harĩa atigarĩrĩire ihũrĩrĩrio. Nĩkĩo Ngai wakwa twĩna gĩkeno nĩ kũmenya atĩ we ndwĩtanaga na ndũcokanagĩrĩria mbarĩ ya Jacobu o ũguo tũhũ. Nikio ni utwitite na nitukenete muthĩnjĩri ũrĩ tha wa nikio ni twatiganĩria guoko-inĩ gwaku, tumenyete ni ũtũiguĩte namo maũndũ mothe twamaiga guoko-inĩ gwaku, tũgĩtwarana hamwe nawe mahinda mothe muthĩnjĩri ũrĩ tha. Tũngĩgacoka haha mũthenya wa Monday twĩna thayũ no tũgacokeria rĩtwa rĩaku ngatho, tũmenyerere no tũgitĩre wiki ĩno mbere itũ muthĩnjĩri ũrĩ tha. Mathaa na mahinda nĩ ciaku, ona ciathĩ na imera ciothe nĩ ciaku. Twerekereria guoko-inĩ gwaku twĩne waigua na nĩ ũkũhingia nginya marĩa tũtagwetete tondũ nĩ ũmoĩ, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Bajĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwĩrũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, wanjoire ndĩ muoye na mĩhĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, mbegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Mũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjoire ndĩ muohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwokera kahinda kau ona ndagĩka ĩyo twatuĩka kũigua ũhoro wa maciaro ma roho ma Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Na nĩ twakĩmaigua na twamanyita, na niĩ ndenda gũthoma o hau igũrũ kwanjĩrĩria 19 tũigue maciaro ma mĩĩrĩ no itũ marĩa matũhĩngĩcaga nĩgetha tũtigatuĩke a gũbuatĩrĩra maciaro maya ma roho mũtheru. Na ndenda gũthoma hau Agalatia kwanjĩrĩria 19 tũigue na maciaro marĩa matũmaga tũtikakorwo na maciaro maya ma roho mũtheru. Na ĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moĩ o wega namo nĩ maya. Mwathani agocwo.
maundu ma mwiri ni moikaine nimo maya ni umaraya na merireria mathuku na urathoni na kuhoya mihianano na kurogana na uthu na kugitana na uiru na marakara na ngarari na kwamukana na morutani mahitanu. Mwathani agocwo. Maundu ma mwiri weru ni haku mwiroreraji na muthikiriria witu wiyurie ugubuata maciaro ma Roho Mutheru kana ni maya ma mwiri? Ni umaraya, ni meriririo mathuku, ni urathoni, ni kuhoya mihianano, ni kuragana, ni guthurana. Mwathani agocwo. We niwe ukwiyuria atiri, ta wiyurie ta riu utuko wa muthenya wa umuthi warara uhana atia? To ukorwo ringi uma umaraya-ini, to ukorwo uma ringi watinda meririo mathuku, to ukorwo ni kuhoya mihianano uma kuo. No kiugo kia muthenya wa umuthi giaturuta uhoro wa maciaro ma Roho Mutheru. Mwathani agocwo. Riu we niwe wi hau mwiroreri witu, withuthurie umenye we kira gi thiini waku ri ni meririo ma mwiri kana ni maciaro ma Roho Mutheru. Na ni tuigua meririo ma mwiri ni umaraya, kuhoya mihianano, urathoni, maya ni maundu matangigukenia nginya muturire-ini waku. Turari handu hangi turerwo uhoro wa gutia hekaru, na turerwo ungienda gutura matuko maingi tia hekaru ya Ngai. Ndukamihurithie umaraya, ndukamihoithie mihianano, ndukamikithie maundu mothe moru nigetha uture miaka mingi. Ni tondu no ni hekaru ya Ngai, na nikio turerwo thiini witu reke kuonekanage wendani, gukoneka gikeno, gukoneka thayu, gukoneka na kwihokeka. Maundu maria magirirwo kuonekana thiini wa mwiri wa Kristo, thiini wa hekaru ino ya Kristo. No ndugakorwo wira waku ni umaraya, ni kuhoya mihianano, ni kugutana, ni kuragana. Mau mothe matigikenia hekaru ino ya Ngai. No rucini rwa muthenya wa umuthi, Roho Mutheru kuhetukira kiugo giake atubundithia uhoro wa wendani, gukena na guikaraga twina thayu, maciaro macio mothe. Riu ni haku we wi mwanya wiyuria atiriri, niki githamakaga thiini wa hekaru ya Ngai? Thiini waku ri niki gikoragwo gigiciarika? Ni umaraya, ni meriria moru, ni kuragana, ni kwenda guthi tukuhoya kuinamirira mihianano, na ku ni kuo guthukia hekaru ino ya Ngai. Mwathani agocwo. Na ngigwa thangikara nyumba ikaritwo ni nduira, kiugo wona maundu maku matarathi wega, wicuranie urigo, wiyurie atiri, ni maciaro mariku maraciarika thiini wakwa? Ni maciaro mariku maraciarika thiini wa hekaru ino ya Ngai? Kiugo Ngai wa moyo akurathime we muroreri witu. Fuatirira guthoma kiugo kiu ki Agalatia, wiigua uhoro wa mwiri, maundu mau na matiragweteka wega. No wathii maroho maciaro ma Roho Mutheru, uraigua ni thayu, guikara wina gikeno, guikara wina riri wa Ngai. No wathii ma mwiri ona matirahota kugweteka. Kiugo Ngai wa moyo akurathime ugithuthuria ngoro yaku, ugithuthuria meciria maku, niki kiraciarika thiini waku. Mwathani agocwo. Ni maciaro ma mwiri kana ni maciaro ma Roho? No ni tuyi ati ithuĩ teroreria Theophilus online na athikiriria othe na members othe a Theophilus, kiria giciarikaga thiini witu ni thayu na wendani na gukiririria na kwendana ona kuhorera. Mwathani agocwo. Ni tondu ithuĩ tuhoragirira he Jesu Kristo. No maundu maya mangi ma guku thi ino mau matigatuma tukona muoyo wa tene na tene. No twikara na wendani na gikeno ni tukona muoyo wa tene na tene. Kiugo gikorwo hauma mugeni witu muthenya wa umuthi, na ni waigua uhoro wa maciaro ma Roho Mutheru, na ni waigua na taringi uma kuinamirira mihianano, uma kuhoya Ngai ng'eni, uma kuhoya Ngai cia mikira, ati ikurehere thayu, ati ikurehere gikeno. Menya hau atire wira waruta. Fuatirira maciaro ma Roho Mutheru,
maũndũ magũkũhe gĩkeno, maũndũ magũkũhe thayũ. Nĩ tondũ kũhoya mĩhianano ndũngĩona thayũ, nĩ tondũ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake, okaga kũiya, kũnũha, ona kwananga, ona ũmaraya, no gũthũkia hekarũ ya Ngai. Kiugo ndũkauge atĩ uma gwetha thayũ kana gĩkeno, aca, buatĩrĩra maciaro ma Roho Mũtheru, na Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ twakena inyuĩ muma hamwe na ithuĩ rorĩrĩ aitũ, nĩ twauga Ngai wa muoyo amũrathime, nĩ tondũ nĩ mwaranio kĩndũ kĩrĩa mũtaramenyete na kĩrĩa mũtaroĩ. Tokorwo nduma na thayũ, nduma na gĩkeno, no rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũhanda itunda rĩngĩ thĩiniĩ witũ. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega, na nĩ tũmwendete inyuĩ mũtũroragĩra na inyuĩ mũtũthikagĩrĩria mwĩ nja wa bũrũri ona mwĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Ndikũriganĩrwo nĩ kũmũkaribisha mũthenya wa Friday, nĩ tũgakorwo haha thĩinĩ wa monthly prayers ĩrĩa tũkoragwo nayo o wiki ya mbere ya mweri. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka, na arĩa matarĩ tigiti Ngai amũhe, arĩa matagakorwo na gĩkeno ũkai thĩinĩ wa nyũmba Ngai nĩ mũkegwatĩra gĩkeno, arĩa matarĩ na thayũ nĩ mũkegwatĩra gĩkeno, nĩ tondũ ĩyo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa tũkahonio mũthenya wa Friday. No ũkorwo ndũkoragwo na kũhorera, no ũkorwo ndũkoragwo na kwendana, no ũkorwo ndũkoragwo na gĩkeno, no ũkorwo ndũkoragwo na thayũ, twagũkaribisha mũthenya wa Friday, ũgoka ũhandwo matunda ma thayũ na ma gĩkeno. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Tũkoragwo Northern Bypass, itũra rĩa Ngomongo, twĩ kĩanda wa Marũrũi. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime. Gũtirĩ iriga, hatinjaga namba cia Bishop no mũhũrĩre, ona namba ciothe irahĩtũkĩra hau screen-inĩ no ũhũre ũngĩrigwo nĩ Theophilus Church harĩa ĩrĩ, na Ngai wa muoyo nĩ akũrathima. Niĩ ndetwo Kariku wa Macharia, ndĩ mũthuri mũrekere, mehia makwa nĩ Ngai, na nĩ tũrĩ ndũgũ na Jesu Kristo. Nĩ kũmenya atĩ ndaikara na maciaro make maya kenda, matunda ma maciarage thĩinĩ wakwa, nĩ ngona muoyo ũcio wa tene na tene. Kiugo nawe wĩtĩkĩre Ngai atuĩke wa gũkorwo akĩhanda maciaro make kana matunda make thĩinĩ wa hekarũ yake. Kiugo twĩna angĩ tũgũtungataga nao nĩ mekũgeithania tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata ũyũ, na Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen, amen, amen. Na niĩ ngetwo Spora, na nĩngenetio nĩ Ngai. Nĩndakena nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa kwĩhokeka. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩu gĩkũhĩtũkaga nĩ ngũririkanaga hena mũndũ ũmwe waigire kĩganda kĩa maĩ, na hĩndĩ ĩrĩa andĩkire andũ acapurayaga maĩ, na hĩndĩ ĩrĩa andĩkire andũ arĩa andĩkire nĩ matwarithirie wĩra wa mũndũ ũcio wa gĩtonga kĩu wega mũno, na gĩtonga kĩu gĩkĩhingũra kambuni ĩngĩ na ĩngĩ. Rĩrĩa gĩathire kĩhingũrĩte kambuni, nĩ kĩaiguire andũ, rĩu gĩathiaga o gĩkĩongagĩrĩra o ta ũrĩa tũthiaga tũgĩkaga, tondũ ũngĩrathimirwo handũ hana nĩ wĩtambũrũkagia ũgathiĩ hau hangĩ. Na rĩrĩa mũndũ ũcio athire akĩciria kĩganda gĩkĩ mambĩrĩirie marĩ atatũ, akĩandĩka andũ erĩ, na andũ arĩa andĩkire nĩ amendete mũno, no tondũ no agĩthiaga ahingũrĩte iganda nĩ eciririe mũthenya ũmwe atĩ tondũ rĩu nĩ ngĩaramire mũno, kĩganda kĩrĩa kĩa mbere nĩ ngũkĩheana na nĩ ngũnengera mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo arĩ mwĩhokeku mũno, na tondũ ndimenya nũ kũringana na andũ aya ũrĩa ndĩmonaga, nĩ kĩgeranio ngũmekithia. Na rĩrĩa eciririe kũmekithia kĩgeranio, nĩ mboco amareheire, akĩmanengera mũndũ mboco, akĩmera thiĩ mũhande mboco ĩno, na mũndũ agĩteme irima wega, agĩrĩkĩre maĩ ahande, niĩ ngoka kuona, nĩ ngoka nĩgetha nyone magetha, mboco ĩrĩa gũkũra nyingĩ, mũndũ ũcio nĩwe mwene kĩganda gĩkĩ. Na rĩrĩa eciririe ũguo, agĩkĩmanengera mboco na magĩkiumagara, magĩthiĩ magĩtema marima, mũndũ agĩkĩharĩrĩria handũ hega, na agĩkĩra thumu na akĩhanda mboco yake. Kũringana na ũrĩa ũraigua ũkenetio nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ mwene kambuni,
kana nĩ mũnene waku nĩ makĩrutire wĩra warĩ mũnene wa gũitĩrĩria maĩ no mũndũ ũmwe mboco yake ndĩamerire. Reke njuge mboco icio itiamerire, na rĩrĩa ciagire kũmera kũrĩ mũndũ ũthiaga agathiĩ ona handa akona ta cikarire mũno agathikũria. Rĩrĩa athire gũthikũria agĩkora mboco ĩno ndĩramera, amenyire no ũkorwo ndekĩrire thumu mũingĩ ĩkĩhĩa, agĩteng'era akĩgũra ĩngĩ, agĩũka akĩhanda mboco na mboco ĩkĩmera na ĩgĩthakara mũno tondũ ĩ thumu-inĩ na nĩ ĩraheo maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mboco ĩkĩagĩra mũno. Ihinda nĩ rĩakinyire o rĩrĩ mboco harĩa yũkaga gũciarĩra, mũndũ mwene kĩganda agĩũka, na rĩrĩa okire agĩgĩkora nake mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩrĩ yake nĩ yaregire kũmera, na rĩrĩa yaregire kũmera nĩ yeyũririe rĩu rĩ, akĩona niĩ nĩ ndoranwo na kĩganda kĩrĩa ũguo niĩ ndingĩhokerwo, na tondũ mũndũ ũrĩa no amwĩraga yaku ĩhana atĩa, niĩ yakwa ĩmerete na nĩ thaka. Nake mũndũ ũrĩa yake ĩtamerire acokire o gwake akĩra mũtumia rĩu rĩ, kũringana na ũrĩa ndona mũndũ ũrĩa aranjĩra mboco yake ũrĩa ĩmerete nĩ ndona nĩ athiĩ na kambuni ĩyo. Ũguo niĩ hakwa nĩ ndona nĩ ndoranwo na ũndũ ũcio. Agĩcoka akĩambĩrĩria kũnyua njohi, agĩcoka maũndũ-inĩ make. Mwene kambuni rĩrĩa okire, mũndũ ũrĩa nĩ amũkaribicire mũno ũrĩa mboco yake yathakarĩte na ĩkagĩra, na akĩmwĩra ũkone mboco yakwa ũrĩa ĩthakarĩte. Akĩmwĩra ngwaria tondũ twambanĩrĩirie tũrĩ atatũ, ngwaria nginya ũcio ũngĩ eho. Na rĩrĩa athire kũrorwo makorire mũciĩ gwake no mũtumia wĩkuo, mũndũ nĩ athiĩrĩire kwĩnyuĩra, na makiuga akĩrwo mũtumia akĩrwo amũgĩre. Amũgĩrire akĩmũgĩra akĩkora nĩ mũndũ ũnyuĩte o biũ, agĩũka anyuĩte akĩmũnyitĩrĩra nginya magĩkinya kwĩ mwene kĩganda. Na rĩrĩa mamũkorire agĩkĩmũria nĩ karĩ atĩ, akĩmwĩra niĩ mboco yakwa nĩ yaregire kũmera na ngĩona kũringana na ũrĩa watwĩrire ũrĩa ĩgũciara mũno, niĩ tondũ ndĩamerire ngĩkĩona tondũ ndingĩkĩona kĩndũ harĩ we. Nake agĩkĩrũgama agĩkĩra mũndũ ũcio mboco yake ĩtamerete, akĩmwĩra we nĩwe mwene kĩganda tondũ mboco ici ndambĩte gũciũmithia ũguo itingĩamerire. Nĩ ndamenyete atĩ no mũcenjanie tondũ wa kwaga kwĩhokeka. Mũndũ ũcio akĩrwo kĩganda gĩkĩ nĩwe ndehokera. Nĩ akenire mũno na mũrĩu agĩtigana na ũrĩu na akĩhota kũmanage. Ũguo ũhoro wa kwĩhokeka ũkorwo wĩho thĩinĩ witũ, kĩrĩa waheo tiga gũcenjanĩrio nĩ ũrĩa mũũru, wĩhokeke, na wona wehokeka na tũnini Ngai nĩ egũka akũhe nyingĩ. Mwathani Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ twakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩarĩkia kũhĩtũka. Andũ arĩa othe megũtũthikĩrĩirie nĩ twamũgeithia na twageithia Bishop witũ na management yothe, nĩ twakena. Ngai amũrathime na mũtinde wega. Amen. Jesu anenehe. Bwana Yesu asifiwe. Amarĩtwa njĩtagwo Monica wa Mũhĩa na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ona kũnjagũra ngorwo ngĩmũtungatĩra. Ngwenda gũkũ welcome thĩinĩ wa monthly prayer tarĩki 6 June nĩ gũgakorwo na monthly prayer thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo, na nĩ ndĩrarika andũ othe marwarĩte mĩĩrĩ ona arĩa marwarĩte ngoro, nĩ tondũ nĩ tũretĩkia Ngai nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ gũgakorwo na kũhona, na Ngai nĩ agatwĩka maũndũ mega. Koguo we ũhinyĩrĩrĩkĩte ndũgate mwĩhoko, wĩharĩrie ũgoka Friday, na nĩgetha Ngai agakorwo agĩcemania nawe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. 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 Rekei tũrathimithie Bishop witũ atũrathimithie rũrĩrĩ itũ. Bishop John Gĩthire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Our Archbishop John Gĩthire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ.
tũrathime rorĩrĩ itũ na thikĩrĩria itũ Rorĩria itũ na thikĩrĩria itũ. Jehova ro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova ro tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova ro mũtirĩre gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Ngai wa muoyo amũrathime na nĩtũmwendete. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia ũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ithuĩ twarama twĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no tũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime, mũgĩe na mweri wa kĩrathimo, tũgĩcemania haha mũthenya wa Friday.